Ndiakĩaririe na rĩu ndakĩaria nĩ ngoro yakwa wa mbere nĩ yahonire. Ĩĩ. Na nĩwona ona ndaria rĩ nithuĩ thutha-inĩ tũtiagĩcoka gũcemania. Maũndũ marĩa ndendaga kũmwĩra rĩrĩa ndamwĩrire rĩ ngoro yakwa ĩkĩiganĩra. Na ĩkĩhona. Ũngĩtiga rĩu ndiendaga maũndũ maingĩ. Na ndacokeire kĩwanja kĩa ndege. Nĩkĩ? Ĩ niĩ ngiuga ndigũthiĩ. We warĩ mũgũrũku. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Ii. Ma ndwarĩ sawa. Mũtumia Atĩ kĩ? ũcio anumire. Tacokera. Ndakwĩra tũkururĩtie indo. Tũingĩrĩte ũguo. Ngĩmwĩra ndigũthiĩ. Ndeciragia niĩ meciria makwa makĩnjĩra rĩ ndonaga tondũ mũndũ ũrĩa ndĩrenda kũhe ũhoro ũyũ nĩ aregire gũthikĩrĩria rĩ rĩu ngũhe andũ aingĩ mathikĩrĩrie maigue nĩkĩ ndĩrauga. Ĩyo ya mĩkebe yetagwo Tusker Cider. Ĩkĩnyonia ndige kũgerera thĩ nyambĩrĩrie kũgerera metha igũrũ. Aya. Wĩ kĩrabu? Ĩni. Ona biũ wokire wa kakara ũcio nĩ niĩ ndĩroka kũũnina hinya. Ĩĩ, oka kũũringa ndĩweherie. Tũtigwo tũkĩhunjia Ngai ũrĩa we. Tondũ maũndũ marĩa Ngai ekaga kuma kĩambĩrĩria ona thaa ici no ameke. Ngai akĩndere ngĩkinye hau nginyĩte ngatobora cũkũra-inĩ ngaga gũkuĩra cũkũra-inĩ aremwo nĩ kũnyamũra. Akĩnjĩra ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩwe ũkanyamũra. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu. Nĩwe aranjĩrire atĩ niĩ nĩ ndĩrakwamũra mweri wa 10. Na ndananjĩra rĩmwe. Mau matatũ. Aranjĩrire nĩ ngũkwamũra mweri wa 10. Ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũrata wakwa na mũthikĩrĩria wakwa na subscriber wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ o mũndũ e kũrĩa arĩ. We wĩ gũkũ Kenya, inyuĩ mwĩ diaspora, nĩ ndĩmwĩraga nĩ ndĩmwendete mũno mũno na nĩ mũheaga hinya mũno rĩrĩa ndona mũgĩ-comment, mũkĩnjarĩria, mũkĩrorera, ngaigua ndĩna hinya ngahota kũroka haha mũthenya ũngĩ. I love you so much na Ngai amũrathimage mawĩra-inĩ manyu mothe. Ndĩna ũhoro mwega mũno wa gĩkeno na mũgeni kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na director wa Tayari nĩ angenagia tondũ nĩ aiguaga kĩrĩro kĩa mafans maya makwa na he andũ makoretwo makĩmũhũrĩra thimũ kuma na gũkũ Gulf na magatũhũrĩra na angĩ me gũkũ makauga Simon he hĩndĩ watwendagĩria broti cia raithi na mũtirega gũtwenderia na rĩu broti icio nĩ nyoneki nĩ nyoneku citikoretwo cikĩonekana no rĩu nĩ cironekire. He mũgũnda tũronire na broti ici director aranjĩra mama Masaimo ona ngũrĩte mũgũnda ũyũ goro andũ aya ngũmenderia mũgũnda ũyũ ciringi ngiri 99 99,000 Kenya shillings. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa ndendirie broti rita rĩa mbere ndamwenderie broti cia bei ta ĩyo ngiri 99 na broti icio citiararire na warĩ mũgũnda ĩka ithatũ watharanirwo tharo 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 tharo. Rĩu ũyũ naguo nĩ muoneku ngiri 99. Mũgũnda ũyũ wĩ harĩa Kithioko, twahĩtũka Kithioko he handũ tũtaga kwa Mũthũs, hau nĩho mũgũnda ũcio ũrĩ o ndagĩka nyinyi kuma barabara-inĩ na kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ kwega mũno tondũ kwĩna maũndũ mothe. 99,000 Kenya shillings. Hey, ndiũĩ kana nĩmũranyita ũguo. Na wenda kũrĩha na installment, wĩigĩrĩre deposit ya ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. No rĩu warĩha na installment rĩ, nĩ hakuongerereka ka interest ka ngiri 20. Ũguo ũkũrĩha ngiri igana rĩa 20 mĩeri 6. Ndĩrekire mathabu ndona atĩ waigĩrĩra ngiri 50, mbeca ici ingĩ citigare ngiri 70 uge ũrĩhe na mĩeri 6, ũrĩhaga ngiri 11 o mweri. Ndũrĩ na kĩndũ gĩa kwĩgwatia rĩu. Nĩ ndamũrehera broti cia raithi na ciĩna title. Bei ĩyo nĩ hamwe na title, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkuongerera. Hũrai na mbere, ici citikaraga na ici citiraraga. Nĩ ũgũikara hau uge atĩ nĩ ngahũra thimũ next week, ma ndũgacikora. Kaba ũhũre ũmbukage ma uge wĩigĩrwo. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Kana ona niĩ no ũhũrĩre na 0724 33 33 13. Twaranĩrie. Ngũtũmĩre mapu, mapu ĩho already nĩ njore, mũgũnda nĩ mũgayanie, ũcagũre kĩa kĩrĩa ũkwenda na ũrĩhe. Okorwo wĩ diaspora ndĩ haha nĩ ũndũ waku, ngagũtũmĩra title nginya kũrĩa ũrĩ. Ona agreement ũgũcainĩra thimũ-inĩ. Mwĩ karibu sana. Wa mbere njokerie aciari arĩa makoretwo matwĩhokeire ciana ciao ngatho iria ciroka gũkũ tũgakorwo tũgĩciruta ũhoro wĩgiĩ video shooting and video editing, ũhoro wĩgiĩ videography, photography, filmmaking, maũndũ macio mothe. Na ndĩrakwĩrire gũkũ gwitũ nĩ marakena mũno tondũ moka gũkũ gwitũ nĩ marauga atĩrĩrĩ, gũkũ tũtiratinda tũgĩbundithio maũndũ unnecessary, tũtiratinda tũkĩandĩkithio notes tũtakahũthĩra, tũramonia skills, maũndũ practical. Okorwo nĩ kamera ta rĩu nĩo maranjoya haha amu ao nĩo marashuti video ĩno mũrona ngĩka. Rĩu mũndũ ũcio nĩ amenyete kũhũthĩra kamera na akamenya gwĩka editing na akamenya kũhũthĩra indo ta ici. Nĩ mũtirona ũcio nĩ ũndũ mwega, na mwana ũcio atĩ atiikarĩte mĩaka gũkũ. Mwana ũyũ akiuma haha rĩu harĩa agathiĩ, ndagathiĩ gwetherera atĩ ngũthiĩ kwambĩrĩria kũ, ngũthiĩ kwamba gwĩka refreshment kũ, ngũthiĩ kũ. Aca, nĩ uma haha onakorwo nĩ handũ agathiĩ wĩra, agathiĩ andĩkĩtwo, tondũ maũndũ macio nĩ amamenyete wega, nĩ amenyete kũhũthĩra kamera ciothe, tũkamuonia kamera cia gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ amenyete gwĩka kĩndũ ta podcast, nĩ amenyete gwĩka live streaming. Na ndĩrakwĩrire skills ici tũramahe kana kothi ĩno tũramahe ya videography na photography na video editing ciĩna opportunities nyingĩ mũno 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 thĩinĩ wa society ĩrĩa tũratũra. Makanitha nĩ marabatara andũ a kuoya video, mabiacara nĩ marabatara andũ a kuoya video, andũ a gwĩka content ta ithuĩ nĩ marabatara andũ a kuoya video. Mũndũ agĩka occasion oro yothe, either nĩ ũhiki, kamweretho, ũthoni, mathiko, kĩndũ o gĩothe, gũtirĩ handũ ũtarabatara video. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ wĩna kothi ĩno to nginya wandĩkwo, we mwenyewe no kamera ũkũgũra wĩyandĩke wĩra, wambie kwĩnjia advertise platform-inĩ ciaku. Nĩ njoyaga video na nĩ hũraga mbica, ndũkahũta. Na to ũguo wiki, demand iko juu sana. So ũngĩũka gũkũ gwitũ nĩ tũgũkuonia maũndũ macio mothe na nĩ tũgũkũrora wega. Okorwo nĩ anake a rika inini na airĩtu no tũkũmarĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313. Mko karibu sana. Haya, karibuni sana erori aitũ na mafans maitũ gũkũ gwa platform ĩno Ngai atũheire, gũkũ platform ĩno Ngai atũheire, na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ wa gũ-subscribe na gwĩtĩkĩra gũtũ-follow. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno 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 mũno. She is my fellow Corinthian. No rĩu nĩ agũtwĩra mwena ũrĩa arũgamĩire tondũ tũtiganaga rĩngĩ mũkũrinũ. Ngacoka ngamuona yũkĩte na ũbuto. Ngakĩrigwo ũrĩa atekũrathiĩ. Ĩtagwo haria mũtũrĩre. Aya. Ta mũgeithie eroreri. Tũcoke tũthiĩ na mbere. Rĩrĩa mũgeithia eroreri a gũkũ wĩtaga Simon K. Rĩu nginya rĩtwa nĩ wariganĩirwo. Rĩu ndũĩ, rĩu ndatigire rĩu. Rĩu ndũĩ ndiũĩ kũrĩa ũrĩa ereita. No nĩ ndamũgeithia erori a Simon K. Twĩ haha. Karai hau na mũtikeherie gĩtĩ hau, mũthikĩrĩrie ciugo iria tũrenda. No twarie maũndũ marĩa mangĩmũkenia, no twarie maũndũ mangĩmũtara, na to twarie maũndũ mangĩthondeka mĩtũrĩre itũ. Nĩguo. Ikarai hau na mwĩrorere, mũthikĩrĩrie nĩkĩ gĩkĩ tũkire kwarĩrĩria. Kabisa. Ngai amũrathime. Ĩni. No mera rĩtwa. Ũcio nĩ Mary wa Heze Ndung'u. Okay. Ndarĩ agarũra rĩtwa. Nĩkĩ? Mary Heze Ndung'u. Nĩkĩ? Akĩrĩ rĩo rĩtwa rĩakwa. Rĩu rĩ, no ndeto cia mũthuri ũcio ndikwenda kwaria mũno, no ngũkũria tondũ rĩu rĩ. Ũrie tondũ nĩ mũthuri. Oh, nĩ mũthuri waku officially kana? Ũhoro wa gũkorwo atĩ niĩ rĩtwa nĩrĩo ndatigĩirwo. Nĩ ũhoro wa mũthuri na mũtumia, maũndũ macio nĩ twambire kweherera. Okay. Tũgĩtigĩrwo rĩtwa na tũgĩtigwo na itĩo. Okay. Yeah. Na ũthiaga na mbere kwĩta rĩtwa rĩu nĩkĩ kana? Tondũ ngoro yakwa rĩ, ngoro yakwa nĩ yendete mũthuri ũcio ona tũtoyanĩte nake rĩ, nĩ ndamwendete mũno. Okay, kumwenda na ndamwendeire nyĩmbo wendo wa ciake. Brother sister kana wendo wa wendo ũrĩa ũngĩenda mũndũ atĩrĩ kũringana na nyĩmbo iria ainaga, ũkaigua ũndũ ũcio nĩ ũkũgucagĩrĩria mũno, na nĩ mũndũ ũngĩenda nginya gũkuhĩrĩria. Koguo rĩrĩa anguhĩrĩirie, ũguo wombirwo nĩ mũrũri. Okay, ũguo no wakenaga mũno. Njuga gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. Agerire mũrũri-inĩ. Okay. Yes. Ũguo nĩ mũndũ wendete. Nĩ mũndũ ndendete. Ona thaa ici ti atĩ nĩ ndĩmũthũire. Nĩguo. Na nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũtĩĩte. No ũhoro wa mũthuri na mũtumia tũkiuga tũikare ũguo. Okay. Nĩgetha tũhote kũmenyerera maũndũ mangiuma mangĩtuma na thutha. Okay. Tondũ nĩwona mũthuri ũcio arĩ ona tũmĩaka twake nĩ arabatara kũheo gĩtĩo. Nĩguo. Ona niĩ ndĩkĩrĩ ona tũmĩaka twakwa. Na tũtingĩtinda gũkũ atĩ tũkĩrũgarũgaga hĩndĩ ciothe no gũtinda ũndũ ũmwe. Tu nĩ maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka Simon. Nĩguo. Yeah. Rĩu rĩ ngĩona atĩrĩrĩ, ingĩaga gũtua matua makwa, kĩrĩa gĩatũmaga muone rĩngĩ ngĩgamba mũno rĩ, nĩ ngoro yakwa ĩtarĩ honu. No Nyambe rĩrĩa ngũrie ngoro atĩrĩ hau Mary. Tondu he hindi tweki ndiuka andu nĩ ndiona andu matiakũyanga mũno. Ĩĩ na nĩ wathingatire mũno njuge nũ ũcio na ngiuga ndikuga. Na nĩ niĩ ona twĩ haha ndiamenyaga. Ĩĩ tondũ ona ndieharĩirie kuga. Twengire show. Ona hĩndĩ ĩno yothe ndaria. Ĩĩ. Ndingĩkwĩra atĩ nĩ kĩũndũ kĩumire naku. No kĩũndũ kĩangorereire. Ona nĩguo ndarigwo atĩrĩrĩ tondũ wokire haha tũgĩka show na nĩ ngũmĩpini hau mũndũ ũtamĩonire. Na hĩndĩ ĩyo Mary arĩ prophet, prophetess. Nĩma. Na akinjira kihiko-inĩ kĩrĩa ndĩraumire thĩinĩ wakĩo currently ndikwamba kwaria ũhoro wake. Ĩĩ. Ngĩmwĩra arie ũhoro wakĩo akĩnjĩra aca. Ĩĩ. Niĩ ona twacoka kuma nĩguo ndakũririe atĩrĩrĩ nĩ kĩhiko kĩrĩkũ ũrarega kwaria. Ũkĩnjĩra nĩ kĩa Heze. Ĩĩ. Na ũkĩnjĩra icio ndũngĩamba kwaria. Ĩĩ nĩguo ndiendaga. Lakini kũbumba na kũbumbua. Tondũ he ũndũ ndendaga. Nĩndũiguaga nĩ ndendaga mĩario itũ nake. Okay. Koguo ndiendaga niĩ ona ndiendaga kũrehe ndeto ciake public-inĩ. No rĩu rĩ o maũndũ marĩa magĩkoraga andũ tũ iũndũ iria ikoraga. Irĩkũ Mary ndarĩria. Ngwĩciria rĩrĩ. Rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ etagĩrĩra ũgeterera ũkona nginya nĩ ona kwĩ hĩndĩ ũhoyaga ũkona ta Ngai ta ataraigua. Ũkamwĩta ũkamwĩta ũkamũririkania ũndũ ũmwe ũkamũririkania ũkona Ngai witũ ta ataraigua. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ maremagwo nĩ gweterera tondũ mũndũ ehoeire ũndũ ũmwe na ndarauma thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Ũkaigua andũ acio aingĩ nĩ mora mũndũ ũkaigua nĩ mathiĩ na gũkũ gwetha ngai ingĩ ng'eni nĩ mathiĩ kũragũrĩrwo nĩ mathiĩ gwĩka atĩa. Mathiĩ kwa ngomi. Ĩĩ na mũndũ ũcio ũngĩmũria nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie gũthiĩ gwĩka ũndũ ũcio rĩ. Na nĩ egũcambia Ngai ekũria Ngai ũcio tũtũraga tũhoyaga rĩ. Karĩ wa mũthemba ũrĩkũ ũyũ ũtacokagia mahoya. Ona kũrĩ andũ maugaga atĩ niĩ ndatũra kwa Ngai anga mĩaka anga 20 na thĩna ũrĩa kwanza maugaga ndatũra kwa Jesu. Rĩu ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ateng'erire maũndũ ũgakora maũndũ marĩa eka mamũrehera hathara njũru mũno ya mũtũrĩre. So ngwenda kuga atĩrĩrĩ ona niĩ rĩ kwĩ ũndũ ndetagĩrĩra kuma kwĩ mũthuri ũcio. Wa mbere anyonetie wendo na niĩ ngagĩa na mũndũ ũkũnyenda na nĩ ũkĩũĩ karũgano gakwa kuma na harĩa mbere. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa ahanire ndarenda gũthikĩrĩria rĩ ngiuga aya me hakuhĩ rĩ. Okay. Kendi mahe ũhoro arĩo mathikĩrĩrie. Rĩu ndiĩkaga ũguo atĩ tondũ wa kĩ. Ĩĩ ona nĩguo ndarigirwo atĩrĩrĩ Mary areka ũguo nĩguo trendi kana areka ũguo nĩ ũndũ wake. Kamaka ona ndiakĩharĩirie ũhoro wa kwaria ndeto icio. No tondũ nĩ hingĩrĩirie kĩũndũ kĩu ndakĩhingĩrĩria ngĩigua rĩu gũtirĩ kũhingĩrĩria rĩngĩ reke njarie. Ĩĩ. Okay. Yeah. Na rĩu through kwaria. Ndiakĩaririe na rĩu ndakĩaria nĩ ngoro yakwa mbere nĩ yahonire. Ĩĩ. Na nĩwona ona ndaria rĩ nithe thutha-inĩ tũtiagĩcoka gũcemania. Maũndũ marĩa ndendaga kũmwĩra rĩrĩa ndamwĩrire rĩ ngoro yakwa ĩkĩiganĩra. Okay. Na ĩkĩhona. Ũngĩtiga rĩu ndiendaga maũndũ maingĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ? Maya matũmire ngoro yaku ĩhone. Macio ndikera mũndũ ona rĩ. Na rĩu Mary tondũ twatigana wĩ prophetess rĩ. Nĩkĩ gwacokire gũgĩthiĩ kai wakĩgũire na ihenya mũno. Twarĩ prophetess rĩ na niĩ rĩu ndĩ apostle. Ndũgathĩĩ. Tũngiaga apostle. Tũgĩka rũgano rũu rwa mbere rĩ. Warĩ actually warĩ prophet. Tondũ nginya he ndũmĩrĩri warĩ nayo wanjĩra ndũrenda gũka kũheana. Ĩĩ. Na rĩu ũrathi ũcio ndirĩ ndatigana naguo. No rĩu nĩ ũrokire na hinya mũno rita rĩ thutha-inĩ ũyũ. Ai. Gũtirĩ ndĩrakĩratha rĩu. Rĩu ona ndarigirwo atĩrĩrĩ tondũ by the way nĩ ũrĩ kĩndũ thĩinĩ waku. Na nginya hĩndĩ ĩyo tũkĩaria nawe haha ndaiguire atĩrĩrĩ mũtumia ũcio rĩ nĩ mũtumia wĩna ũndũ thĩinĩ wake. Na ũgĩkĩnjĩra nginya ũrĩa he ciana wateithagia. Ĩĩ ona rĩu no ndĩciteithagia. No ũciteithagia. Rĩu niĩ ndacokire kũmaka. Maũndũ macio gwathire atĩa nĩ gũtigana wambĩte gũtigana namo? Ona ti gũtigana nĩ ndathiaga na mbere no nĩ ndarwarĩte depression no ndiamenyaga. Na andũ nĩ manjĩraga Mary wĩna depression no ngameraga niĩ ndirĩ mũrwaru kũringana na ũrĩa na ngakĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ tondũ ndiũĩ depression nĩ ndũ rĩ ndociragia atĩrĩ depression nĩ ta kũgũrũka ũguo. No ngakĩona atĩrĩ angĩkorwo nĩ ndĩramenya nguo ndĩkĩragwo ũgariĩ rĩ na ndĩrekĩra iratũ na ndirekĩra composite rĩ kaingĩ mũndũ akĩgũrũkaga atĩ nĩ ngamera ndĩ sawa nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda njarie. Na woka hau kũnuma niĩ ndiragũtiga. Ndamakaga maĩ. Ona ndagĩciragia ngũhũrĩre thimũ ngona to kũnuma. Kũrĩ andũ aingĩ mũno ona he mũndũ ũngĩ Wĩrĩga kũnyona ka mũkũnji thiĩte kũgũrĩra ciana icio heaga irio thani. Akĩnjĩra Mary nĩwe? Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra nĩ ndakwarĩria no ngũigua guoya tondũ ngwenda ngũragia ngũkũria nĩwe ũnume. Niĩ ngwĩtigĩrĩte tondũ ndonaga ũrorio kĩũria ũgacokia na irumi ta 5. Na nĩ maya mũtumia wokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mary nĩ wamenya wĩna depression we na nĩ ũgũtũma ciana ciaku igĩe depression nĩ maũndũ macio ũreka. Ũkĩmwĩra kira nĩ depression icio marĩaga cia ngoma nĩ ndũ ũroka kũnjĩra we nĩkĩ ũndeheire ũke kũnjũria ũhoro wa depression ũkĩ kĩnjĩra atĩ ndiuma na ngĩmwĩra ona okorwo wĩnaguo ndiramaka. Anga nĩ ndonire kau. Rĩu rĩ rĩu maũndũ macio waigĩte ha na irumi icio tamaka ona ndingĩkwĩra. Ĩ nũĩ kwĩ mũthenya ndĩrakirire ũguo Saimo ndĩrathiĩ through maũndũ marĩa ndekaga ndĩraga gwĩtĩkia nĩ niĩ. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arahonirie ngoro yakwa tondũ nĩ wĩra mũnene mũno Ngai arutĩte kũhonia ngoro ĩno yakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahonire na ndĩre realize ndĩramenya niĩ nĩ niĩ ũũ na nĩ niĩ Mary ũrĩa watungataga Ngai. Ndĩrambĩrĩria gũcokerwo nĩ meciria makwa ma tene. Ndĩrathire ndĩrarora ndĩrona Mary wambatĩrĩtie mũbuto na mũkwanjũ arakinyũkio ũguo ũyũ nĩ Mary ũyũ nũ ndĩrarĩra maithori. Nĩ ndĩrarĩri tu Ngai Ngai Saitani ũrutithagia andũ wĩra ũhana atĩ. Saitani anjehereirie thoni cia kwĩmenya niĩ ndĩũ akĩhumba kĩbica kĩngĩ gĩtarĩ gĩa kũmaka akĩnyonia mũtũrĩre wakwa rĩu nĩ wakwa rĩu na ndiagĩrĩire ona ndirandirikana kana nĩ ndĩ ciana ingĩona mbica ta icio ciũragio ũyũ nĩ mamu wanyu wĩkaga maũndũ maya. Kwĩna ciana ciĩ thukuru iracemania ũkerwo he tũronire mamu wanyu na ndingĩmaka no cio rĩu niĩ ndionaga tarĩ thĩna no thaa ici nĩ njiguaga nĩ thĩna. Thaa ici ndakira nĩ njiguaga nĩ thĩna ngoria atĩrĩrĩ Ngai nĩ njũĩ mwathani ndwakirĩte na nĩ njũĩ ndũthũire nĩguo na nĩkĩo ũnjoketie gwaku no nĩ atĩrĩrĩ Ngai maũndũ maya mothe mekĩkaga mwathani na nĩguo ndanakũhoya ndĩ bũrũri wa kwĩrigwo reke ngwĩre ona maũndũ maingĩ mũno ũrona magĩkĩka na thaa ici niĩ ndĩrera Ngai ahe ũndũ na ahe ũgĩ mũingĩ mũno wa kũhota kwarĩria andũ arĩa me thĩna-inĩ wa depression thaa ici tondũ nĩ ndĩragereire thĩinĩ wayo na ndĩraumĩra na ndĩrona ũrĩa Ngai witũ angĩkĩra mũndũ. Nĩ njũĩ kwĩna aingĩ manaingĩra kũu ũkaigua mũndũ nĩ oragire mũtumia moragire ciana nĩ oragire mũthuri nĩ oragire mũthuri nĩ mecinĩire nyũmba nĩ mathecanire na tũhiũ nĩ mekire atĩa igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũcio wĩtagwo depression. Na thaa ici nĩyo ĩ igũrũ mũno tondũ warora mĩciĩ ĩna mbara nyingĩ mũno nĩguo na kĩũndũ rĩu kĩu ngiuga atĩrĩrĩ niĩ njugaga nginya mũndũ ũrĩa menete ta ngoma ndingĩenda ndingĩenda anyitwo nĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩũru nĩguo kĩũndũ gĩa kũingĩra bũrũri wa kwĩrigwo. Na rĩu njũrie atĩrĩrĩ kĩndũ kĩũru mũno hau wĩ bũrũri-inĩ wa kwĩrigwo rĩ tondũ nĩ nĩ kũrĩ andũ makũ-entertainaga ĩĩ mũno magakuonia nĩ ũreka wega na nĩ kũrĩ andũ arĩa rĩu monaga nĩ ũreka ũru rĩu nĩ kũrĩ andũ magũkoraga makageria tiga rĩu mũtumia ũcio wakwĩraga ũguo rĩ. Oh, okay niĩ ndingiuga ndiarĩirio nĩ andũ niĩ nĩ njarĩirio nĩ andũ mũno mũno ona kwĩ mũtumia waumire Amerika nĩ ũndũ wakwa nĩguo oke angue tũthiĩ nake rũraya na athire ekaga maũndũ kũrĩa kwa embassy ta kũgũrũka arauga ũyũ nĩ my sister na nĩ agũrũkĩte na ndingĩhota gũikara gũkũ tondũ kũrĩa ndĩ wĩra ndĩrenda tũmũhe visa thikamũthondekithĩria kũrĩa na ndacokeire kĩwanja kĩa ndege nĩkĩ ĩ niĩ ngiuga ndigũthiĩ we warĩ mũgũrũku hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ma ndwarĩ sawa mũtumia Atĩ kĩ? anumire tacokera ndakwĩra tũkururĩtie indo tũingĩrĩte ũguo ngĩmwĩra ndigũthiĩ na ndirathiĩ kũndũ watigwo Kenya ũgĩka atĩa? Akĩnjũria atĩ nĩkĩ ũrauga ngĩmwĩra ndirathiĩ ndũgũthiĩ ii ndigũthiĩ oho na ndakũhũre tiga kũhũra anjĩrire atĩrĩrĩ ndũgateithĩka thiĩ biũ niĩ ndoragia kwaca angĩnjĩrĩte ũguo Nona mũgarũrũkĩre ũrĩa ndagarũrũkire. Wagarũrũka wathi kũmĩrĩ. Kanyamũ kau gaturũri kau gakuaga mabagi. Ndagarũrũkire ta kĩrĩa. Na tondũ ndarĩ he tũbeca ahete 10,000. Ngĩmenya o ici 10,000 ngĩoya kaumba. Gagĩũka Rĩu waringithania gũthiĩ majuu na ngiri mĩrĩ icio ngiri majuu. Ona ti 10,000 ciatũmire njage gũthiĩ. Niĩ ndakwĩra ndaiguire ndĩmwĩre ndigũthiĩ. Ndigũthiĩ. Tondũ nginya hakiri cianyonirie ũyũ wathi kũnjũraga. Na kũu rĩu kũu. Ũrĩa njiguaga. Na kũrĩa rĩu ndonaga ũkũhaimba ndege. Na ti ngari atĩ nĩ ũkaga ta ũcoke. Ũkĩona hatirĩ ingĩrana. Ngĩmwĩra niĩ ndigũthiĩ. Anjũririe wĩra ũcio wothe ndutĩte ũratũmire ngate ndege njũke Kenya mĩrĩ etagwo Dorcas. Ngĩmwĩra rĩu nĩ thĩna waku rĩu niĩ niĩ tigana nani we. Tigana nani we. Ngũĩ. Ngĩmwĩra we tiga. Ngĩũrio tondũ twagucanirie hau. Tũhosmeni tũu tũkoragwo nĩkĩ? Nĩ huyu. Nataka tuende na mimi sitaki kuenda. Watoto wangu wote wako Kenya. Mi naenda wapi? Muzici ananipeleka wapi? Akiona nĩ gũkũgĩa gĩcanjama. Kĩathiĩ na kũu. Wateithĩka we. Ngĩmwĩra sawa. Kenjage gũteithĩka. Nĩwe ũndeithagia. Rĩu wanyona hau ndĩ mũkũrũ rĩu thaa ici. Wambĩrĩria. Nairobi. Merete magona makauma. Ngakũra na ngekĩra mangĩ. Coka Coke wambie ũkaga kũndara ndara. Ngai no rĩu kaũndũ kau gatakĩrĩ ga gũtheka mĩrĩ we. Niĩ kau gakĩnjĩkĩra kĩeha. Ndakwĩra ndacongeire hau. Ndacokeire kũu kĩwanja. Na nĩ mũgũcoka kwaria thutha ũcio? Nĩngũigua rũgano rũu. Njũĩ nĩ kũbroka akũbrokire hau ndangĩenda ũhoro waku. Ĩĩ anibrokire hau hau. Niĩ ona tondũ nĩ ndaroraga thimũ-inĩ ngona kabica gake namba rĩ. Ngĩtiga gũkona ngĩmenya nĩ haku broka rĩu niĩ ndĩ. Ta maka ndarwarĩte mũrimũ wa kwĩrigwo. Mũrimũ wa mũndũ ndaremenya. Ĩ ta rĩu rĩrĩa ndakuonaga rĩngĩ TikTok mwathiĩ na andũ live ũkarumana mũno na andũ acio magakũ encourage rĩ. Thaa ici rĩu andũ acio wonaga atĩa? Wa mbere nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Tondũ niĩ ndioĩ ũhoro wa mitandao. Ndamĩmenya hĩndĩ ĩyo. Na rĩrĩa ndaingĩrire mitandao rĩ, ndeciragia niĩ meciria makwa makĩnjĩra rĩ, ndonaga tondũ mũndũ ũrĩa ndĩrenda kũhe ũhoro ũyũ nĩ aregire gũthikĩrĩria rĩ, rĩu ngũhe andũ aingĩ mathikĩrĩrie maigue nĩkĩ ndĩrauga. Nĩ ndeciragia nĩ megũthikĩrĩria ũrĩa nguga, no ngĩkora andũ matathikagĩrĩria andũ. Magũtũngaga na irumi. Na niĩ tondũ ndarĩ mũrakaru rĩ, Kũmacokeria. Tũgacokanĩria. Rĩu hau ha irumi rĩ, ngĩmenya andũ a mtandao nĩ mendete mũno maũndũ ma tũhũ. Ĩĩ nĩguo. Thaa ici ũngĩingĩra mitandao mere, ũkai twarie kiugo kĩa Ngai. Onaga andũ ũguo moka ũguo. Ona wĩna karitho wano. Ĩĩ, magakwĩrorera. Makaigua nĩ kiugo makĩenda. Magathiĩ. Ũngĩ agoka hau ũguo akauga, haiya, anga nĩ ũratuĩkire mũhunjia. Na agathiĩ ekwandĩka comment no na atigĩrĩre nĩ wathoma na acokia. Athiĩ no ona ndũrĩ ũracokia hau kana ndũrĩ ũrauga harĩa atĩ tiga kũnjũria ũguo rĩ, akandĩka ĩngĩ. Mĩrĩka ũracokiri kĩremba. Kona ndũramũcokeria. Akandĩka ĩngĩ. Haiya, kaĩ kũu nĩ kũrerirwo ngahunjia nĩ wĩra ĩ. Andũ nĩ mahunjirie. Ĩĩ, rĩu ndũĩ, rĩu aretha kiugo kĩrĩa ũngĩmũcokeria amenye mĩrĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa marakoragwo nake. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaririe rĩ, ngĩkora andũ mategũthikĩrĩria, mokire na irumi. Rĩu ũmenye na niĩ ngoro yakwa yarĩ ndwaru na ndarĩ na thĩna. Ruga ĩrĩa mokire nayo rĩ, nĩyo ndokire nayo. Koguo ngĩmenya gũkũ mitandao kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ, nĩ ũmenye ũrĩa ũkwĩrũĩrĩra. Na nĩgetha Nĩ ũke na irumi na comeback. Yes. Rĩu mũndũ wothe wanjerekagĩra. Nĩ kũmũtua Kana tũhũ. ndaigua waranga raini yakwa ũguo. Mũhiũko tu ũguo. Ona ndiendaga kũmenya. Atĩ kwanyu nĩ kũ. Nĩguo atĩ kawĩyo. Niĩ kwĩ hĩndĩ Simon ndanyitirwo nĩ borithi maita mau mũthenya ũmwe. Nĩkĩ? Kwĩ kũrumana. Kwĩ kũrumana. Ngai. Ndũrathekia kĩ? Ngatwarwo borithi haha Kasarani. Ngĩrwo rĩu we wĩ mũtumia mũnene. Nĩkĩ kĩratũma ũtinde ũkĩruma andũ ũguo we? Nĩ kũruma andũ ũguo nĩ ũru mũno. Ngamera rĩu ndekerai ndikũrumana rĩngĩ. Na wona warumana rĩngĩ we tũgũgũtwara igoti-inĩ direct nĩgetha ũmenye kũrumana nĩ kũũru. Nĩguo. Ndakinya mũciĩ rĩ na mũkandwara borithi mũgwĩciragia nĩ nguohwo ngoma ici ndinohwo ndĩ haha. Nĩguo. Ngarumana ngarumana ũrĩa akahũrĩra borithi rĩu ũrĩa mũrekereirie nĩ mũrona ũrĩa areka ũcio akaingĩra online akona kweri mĩrĩma no kũrumana nĩ agĩrwo ũkagĩrwo magoka o rĩngĩ nginya ngĩthama harĩa ndarĩ nĩ kũgĩrwo nĩ kwagagio na nĩ borithi nĩguo ndagĩragwo kinya na mĩcinga arabu ndamoragĩria nyũmba atĩrĩrĩ mũngĩraga na mĩcinga kaĩ ndĩ mũici nĩ kũiya njiĩte mũtindae mũkĩngĩra gũkũ na nginya no ũramarutĩra ũrũme ĩndi aragũkĩra hĩndĩ ndamaikarithirie hau ithaa igima maranjĩra nyume ngamera niĩ mweterere nduge ndĩe niĩ ndĩrathi ndĩ mũhũnu na niĩ ndiratiga mwana wakwa na ndĩratigĩrĩra nginya mwana wakwa nĩ ndamũhe irio tũrĩe njoke nyingĩre bafu ndĩthambe tũthiĩ na nĩ magweterera ĩni nĩ manjetereire rĩu rĩarĩ rĩa kau rĩa gatatũ kũgĩrwo rĩu rĩ mũthigari ũngĩ wa Gacarani akĩnjĩta akĩnjĩra Ngai Mary tondũ twetĩkia wĩ mũrwaru werĩ thiĩ thibitarĩ thiĩ thibitarĩ mamĩrĩ ona OCS nĩ egũgũteithia nĩ twaria nĩ ũkũrĩhĩrwo mbia thiĩ ũrorwo meciria nĩkĩ kawendete mũndũ ũyũ atĩ onawe kogũrũkaga ka mũndũ endaga mũndũ ũguo ũmera ĩ nĩ ngũthiĩ thibitarĩ ngĩkinya mũthigari ũcio akanjĩra thiĩ thibitarĩ na ngoma ningĩ wacoka rĩu mũndũ wothe athiaga gũthita kũu akoria ndiũra mama achana naye huyu ni wasimu ucio tiganai nake rĩu rĩkĩaiye arumane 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 harĩ ekũnogera ndakaruma mũndũ nĩguo na nĩ ma rĩrĩa ndaiguire rĩu nĩ ũguo na ũhoro ũcio nĩ wakinya mũico ndirĩ mũndũ ndacokire na rĩu haha rĩu nĩguo ũke nginya kũruta kĩremba rĩ o wĩ depression-inĩ ĩyo rĩ nĩkĩ we wonire kĩũru na kĩremba ndekire ũguo ĩ nĩ heanĩte rũgano rwakwa na kũrĩa mbere ngauga atĩrĩrĩ ndiarĩ mũndũ ũngĩnyitĩrĩra ngĩkorerera andũ arĩa hihi ngĩeciririe nĩo rĩ twanathomithania nao rĩ ĩĩ ngĩona nĩo maranjũkĩrĩra rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ bata wa andũ aya rĩ nĩ ũrĩkũ ngĩona niĩ njikare ũguo rĩu na ningĩ ngĩona atĩrĩrĩ anga no njambithagia Ngai na kĩremba gĩkĩ tondũ rĩu rĩ tindakĩrwo mũkũri nĩ ũrĩa ũrumana rĩu reke ndigane no nokorwo nĩ ngacoka ũhoro-inĩ ũyũ rĩ ngacoka nyambĩte kuma nja ya ũhoro rĩu njũke nyingĩrĩte rĩu na full force na nĩkĩo njokete tũgũkinya hau nĩ no nginya twambe tũtarĩrie andũ maũndũ marĩa monete makamenya nĩkĩĩ gĩathiaga na mbere ĩ rĩrĩ tondũ nginya nĩ wahunjia mũno wĩ mũkũrinũ na wĩna mũbuto hau na ũrĩa wakiri ciakwĩrire atĩa Mary okorwo ndũrĩ wamenya ũndũ ũmwe he ũndũ njugaga niĩ tondũ ndagĩa mathĩna macio mothe kũrĩ andũ manorĩra njohi-inĩ magĩciria nĩ kũhoreria meciria mao kũrĩ andũ manorĩra bangi-inĩ magĩciria nĩ kũhoreria meciria angĩ ndawa-inĩ Ngai witũ ndandeithirie gũtonya maũndũ-inĩ macio nĩ andigĩrĩirie ndigatonye maũndũ-inĩ macio no mũthenya ũmwe rĩ ngĩbanga igongona thiĩte kanitha ngĩrwo Mary banga igongona tũgũteithie gĩkenai wĩ mũkũrinũ ĩĩ ndĩ mũkũrinũ tigana na nguo ici Mary tigana na nguo ici Mary rĩu tũgũgũteithia kĩrabu gũtirĩ ũndũ kĩngĩgũteithia atĩ ũthiage kũina irabu-inĩ inaga kwa Ngai na Ngai nĩ egũ we wĩ ndungata ya Ngai na caitani arenda gũkwagagia ngĩkĩona andũ ega aya mekũnyenda na ngĩamba ngĩnengerwo ngiri ta 50 hau o ndagĩka icio ndũngĩaga kĩona aya na mahe 50 na ndirĩ wĩra ngũrutĩte rĩ nĩguo ndabanga igongona tũmandeheire mirioni nĩguo 50 reke ngwĩre ndaumire kũ igongona rĩu ngĩtaga Jesũ na mĩhehu ndirĩ mũndũ ndonire igongona-inĩ rĩu ĩĩ na tondũ wa ũrĩa ndarakarĩte rĩ Tũbeca twĩ hau ndahetwo ũguo nĩ ndahetwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo ti Karangũ na nangĩ ũguo. O Rango ũcio ũyũ ũmwe. Karangũ nĩ mũrata wakwa mũno nĩkĩo ndĩmwendete. Akĩ nĩ ahete hau ngiri ta 10. Ngĩcoka nĩ ndiũĩ nũ apostle ũyũ John Paul. Nĩ ahete hau tũbeca we. Ngĩona nĩ ndakinyia haha ngiri ta 17. Igongona igima rĩarĩ na ngiri 17. Kai. Yarĩa makũheire 50 kana hau niho mumanĩirwo. Ĩno matiokire gũtirĩ ona ũmwe ndonire. Ta reke ngwĩre nĩ ndarakarire mũno nĩ ũndũ ũcio na ngĩona ndĩratigire mawĩra marĩa ndĩrarutaga, ndĩrathiaga ngakenia andũ magakena, ndoka gũkũ gũnjei andũ makangeithagia na mbeca niĩ ngĩkĩraga mũhuko. Na rĩu nĩ ndatiga ũndũ ũcio ndauga ngũcoka kwa Ngai, na rĩu kwa Ngai ningĩ nĩkuo gũkũ ndoka kũnyarirĩkĩra. Rĩu ngĩona ũhoro ũcio anga ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuma hau rĩ ngĩtua matua makwa, ngiuga atĩrĩrĩ andũ tũbeca tũtũ ndaheo rĩ, na tũbeca tũtũ ndĩraheo rĩ, mũbĩa Paul auma haha. Okay. Nĩwe MC. Etereire No etereire ngiri 20. Ũkũruta kũ? No ũmũheire negative. Wanjora rĩ event organizer. Etereire 10. Nĩguo Nĩũĩ ndaumire ngĩmatiga kũu makĩina na igongona. Ũkĩgeraga thutha. Okay. Ndathire na nduthi mũndũ uma igongona. Ndathiĩ rĩ, ũcio nĩguo warĩ mũthenya wakwa wa mbere kũnyua njohi. Haiya. No ũkũmĩringa? Nĩ ndanyuire. Na ndianyuire rĩngĩ. Ndanyuire njohi na ngĩona ngĩigua njohi na ndianyuire njohi. Ĩyo ya mĩkebe yetagwo Tusker Cider. Okay. Ĩkĩnyonia ndige kũgerera thĩ, nyambĩrĩrie kũgerera metha igũrũ. Aya. Wĩ kĩrabu? Ĩni. Wĩndire wĩra nguo ĩrĩkũ ũkĩgera metha igũrũ? Rĩu ũrauga atĩa mũndũ wa Ngai? Ndagerire metha-inĩ. Andũ makĩũria ũkai muono no ũragerera igũrũ rĩa Ngai makiuga ũkai. Nĩkĩ? Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩkĩrĩte ũguo kana? Ĩni. Mũhonoku. Kwanza ndekĩrĩte ya white. Wĩ metha igũrũ. Ngĩthiĩ njagararĩte metha metha. Ma. Ngĩkinya harĩa. Ngiuga nĩngũcoka, nĩngũcoka. Kĩrũma metha igũrũ we. Ngiuga ndikuma. Akiuga ũyũ mũrutei metha igũrũ. Na nĩũĩ metha cia kĩrabu nĩ ndaihu. Aya. Ndambire gũkinya gĩtĩ ngĩkinya metha-inĩ. Ngai. Ngĩtwarwo handũ ngĩkoma. Na nĩ nja. Ndatwarwo handũ na nĩ nja na ndiraigua heho. Ndagucagia nyeki ũguo ngaigua tarĩ mũrĩngĩti. Ngarigwo mũrĩngĩti ũka ũtaroka. Handũ kanyeki-inĩ. Mũrĩngĩti ũka ũtaroka Ngai. Harĩa ndagurumũkĩire. Tondũ nĩ ndũrĩte thũrĩte njohi biũ na ngoro yakwa yothe na nĩ ndanauga ndikamĩnyua. Harĩa ndokĩrĩirie ũguo ngĩra Ngai ndikanyua nyamũ ĩyo rĩngĩ. No ũrĩa mwathani ũkenda ũkwenda rĩu na mũtũrĩre wakwa. Nĩguo. Ĩka na niĩ rĩu. Angĩkorwo acio nĩ ahonoki nĩ manjĩka ũguo. Kũrĩa ndĩrecirĩtie atĩ ndorĩra kũu nĩ ngũhona. Nĩguo. Rĩu niĩ ndirĩ wa mũndũ, ndĩ waku. Kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩambĩrĩria ndũgũ itũ na Ngai, ngathiaga mahoya na gũkũ kĩrĩma, ngahoya Ngai mũno. Ngai akanjĩra no ndĩrĩũka. Nĩ ngũka, gakĩrigwo kegũka rĩ mwathani. Nĩkarire. Akanjĩra we nĩ ngũka, njeterera nĩ ndĩroka, njeterera. O hau rĩeterera-inĩ rĩ, ingiuga Ngai ndokĩte tondũ Ngai no anjĩkĩire o maũndũ maingĩ mũno itangĩhota gũtarĩria. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩũndũ-inĩ kĩu na gĩbindi-inĩ kĩu kuma rĩ, hena nguraro nyingĩ mũno ndĩragereire. Ngwendaga gũka haha nĩ ũndũ wa andũ arĩa macapotaga andũ hĩndĩ ĩrĩa me thĩna-inĩ. Andũ angĩ matikoragwo makĩerewa mũndũ, na kũrĩ angĩ magaga gũgũ support, magakũruma. Kũrĩ andũ o kũu magũcapotaga, magakorwo makĩkwarĩria na njĩra ya wendo mũno. Ta niĩ nĩ ndona andũ maranjarĩria na njĩra ya wendo. No he ũndũ ũmwe ndamenyire. No warĩrie mũndũ no mwĩre ciugo nyingĩ mũno. No Ngai nĩwe ũhonagia ngoro ya mũndũ. Nĩguo. No ũhoerwo kũndũ kũingĩ mũno, ũthiĩ ũkiuga hoerai, Njĩkĩrai. Niĩ. Ona gũtikĩrĩ hĩndĩ ndahonokaga o Sunday o Sunday. Kai. Ĩni. Ngathi kanitha ĩno ngauga hoerai rĩu niĩ honoke. Ndigũcoka kũrumana. Ndonete nginya hĩndĩ wahoirwo nĩ kwa mũmbico. Ĩni JJ mũrata wakwa. Na ũkĩhonoka. Ningĩ gũikara hanini. Ndahakĩtwo maguta nginya ndira. Wagũire rĩkĩ? Mũhonoki ũyũ. No rĩu ngwĩciria rĩrĩ, andũ nĩ ma-mistake-aga depression na kũhonoka. Tondũ ngwĩciria the best thing yarĩ wambe wĩkwo kĩrĩa, wambe warĩrio. Ĩni, niĩ rĩ, niĩ andũ nĩo mandeng'eragia na nĩkĩo ndĩronire atĩrĩrĩ Simon. Niĩ no ngĩe na ũndũ wa kwarĩria andũ arĩa maingĩrĩte handũ hau, tondũ nĩ ndĩronire kuma hau, njĩra ya kuma hau. Mũndũ ũcio ti kũmwĩra atĩ nĩ tũhoe. Mũndũ ũcio ti kũmwĩra ke mbeca. Mũndũ ũcio arenda atĩrĩrĩ, ambe ũmwarĩrie, ũmuonie ũrĩa Ngai arutaga mũndũ thĩna-inĩ ũcio. Mũtarĩ mũrakinya kwa mahoya, ũkorwo ũndirĩte na mũndũ ũcio ta mweri mũgima. Ũmwaragĩria, ũmwaragĩria, ũmwaragĩria. Rĩrĩa ũkona meciria make nĩ mambĩrĩria gũcoka rĩ, rĩu mwĩre reke tũrĩre kwa Ngai. Nĩguo. Nĩwona hĩndĩ ĩrĩa mũkaumĩra rĩu ningĩ mume mahoya-inĩ. Mũgoka mũingĩre kĩũndũ-inĩ wendaga gwĩka atĩa. Nĩguo. Rĩu andũ aingĩ ta rĩu maheaga mbia mecirĩtie nĩ kũharaharĩ. Rĩu gwĩka atĩa nacio? Kũrĩa. Ĩ kũrĩa. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ. Ndarĩaga ngariganĩrwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba. Karĩ kĩ ũrarĩa Ngai? Karĩ kĩ ũkũrĩa? Ĩ kĩrĩa kĩoneka? Athi ndahĩtũkĩra hau ngauga, tinia nyama ĩyo tũkarĩe. Nĩguo. Twako ndingĩkwĩra maica marĩa niĩ njikarĩte. Ta maica ma ngoma ma biũ. Ĩ ndũĩ mũndũ nĩ agũrũkaga? Ka period kau nĩ mĩaka igana? Nĩ mĩaka ĩrĩ? Kahinda ka mwaka na nuthu rĩ. Wakorwo wĩkĩte maũndũ marĩa ũtarĩ weka mũtũrĩre-inĩ waku. Ĩni. Maũndũ ona yani ndeka maũndũ marĩa ingĩekire ta ma mĩaka 10 rĩ. Ndamekire na mwaka ũmwe na nuthu. Thĩ yothe ĩkĩmenya na ĩkĩmenya mĩrĩnu. Nginya andũ mandoraga ũguo makehũgũra, woi Ngai ũcio nĩ mĩrĩ, nĩ atigire kũrumana. Ũndũ ũcio rĩu wa gũkorwo nĩ wamenyeka ũguo rĩ, nĩ ũiguaga ũgĩkũ affect kana nĩ ũiguaga wĩ sawa? Kũmenyeka kũngĩ ti kwega tondũ rĩu rĩ, nĩ gũtũmaga nginya, nĩ gũkũrigagĩrĩria nginya gwĩka maũndũ mamwe. Ta rĩu rĩ, wa mbere niĩ thaa ici ndingĩcoka mitandao kũrumana. Haya, na thaa ici nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu ndungatĩre Ngai. No ũthiaga rĩngĩ wathiĩ kũgeria gũtungatĩra Ngai rĩ, he andũ marakũririkania bũrũri ũrĩa watũraga. Nĩguo. Na magakũhũraga na ciugo Maũndũ marĩa wekaga. Na nĩ ũkuona hĩndĩ ĩyo weciria gũtungatĩra Ngai ũkona andũ rĩu nĩ mambĩrĩria kũrehe tũmaũndũ tũu, na ũkona nĩ tũraikio mũno mitandao, tondũ nĩ marenda gũthahĩrĩria kĩrĩa. Rĩu ũkamba gũtigana no, ũkamba kũndiru na maũndũ maya. Kerĩ, kũmenyeka mũno nĩ kwega na nĩ kũũru, tondũ rĩngĩ ũkoraga nĩ ũrathĩnĩka, na nĩ ũngĩthire gwĩka kaũndũ kangĩtũma ũrĩe na ũhũne. No ũkona atĩrĩrĩ, gũthiĩ harĩa andũ maugage atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ nĩ mĩrĩ. Ũyũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ mĩrĩ ũrĩa ũratũkiragia gũkũ ũyũ Ngai. Rĩu ũkaigua, rĩu ũrakua rĩngĩ nĩ mathĩna wĩikarĩte hau, ũtekũmenya atĩ ũngĩka atĩa. Kwĩ mawĩra ũtangĩruta rĩu. Yes. Kwĩ mawĩra ũtangĩthiĩ kũruta. Rĩu korwo nĩ tene niĩ ona njĩrwo nyandĩkwo kĩrabu rĩ, ngoingĩra hau na niĩ matakĩnjũĩ. No rĩu thaa ici wathiĩ ũrũgame na hau, aya mĩrĩ. Tiga ona kĩrabu, ũthiĩ harĩa wandĩkwo wĩra wĩtage customer harĩa moke marĩe nyama. Mĩrĩ kwerwo atĩ reke tũrĩe haha mĩrĩ arendia. Rĩu no ũiguage ndeto cia mĩrĩ akoragwo harĩa. Rĩu ona no hagarũrwo ũnje ihetwo ha mĩrĩ. Nĩguo. Ũguo ũngĩũrio no wende gũcoka maica marĩa warĩ tene kana? Ndingĩenda gũcoka. Ndingĩenda gũcoka maica macio. Gũthĩnĩka. Tondũ ona rĩtwa rĩu gũthiĩ ũguo rĩ, ndingĩenda gũcoka kũrĩa ndarĩ rungu, tondũ o kũrĩ ona maũndũ macio moru gatagatĩ-inĩ ga kũmenyeka rĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mega mũno. Tondũ rĩtwa rĩakwa rĩ, rĩu ndaheirwo nĩ Ngai rĩ, nĩ rĩtũmaga nyingĩre kũndũ itangĩingĩrire. Thaa ici rĩ ndoka na ngathiĩ handũ ta rĩu kwĩ crusade ĩrarĩ na haha Sonic ya mũndũ ũgwĩtwo Pato. Pato ũyũ ũmwe. Ĩĩ, ndathiĩ kũu andũ nĩ mekũmenya Mĩrĩ uma kũu. Ndarũgama hau Mĩrĩ Mĩrĩ nĩ aracokirie kĩremba. Nokorwo rĩu nĩ megũkugĩrĩria rĩngĩ na kĩnyũrũri kana makugĩrĩrie na wega nĩ ũrĩa magĩkwendete rĩ. Kana ona mũndũ agĩkugĩrĩria kũringana na tondũ ndũngĩbocia andũ othe makwende. Nĩguo. Nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ nĩ ũĩkaine. No kwĩ hĩndĩ ingĩathire crusade ona ndimenyeke kanyu. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩtinda. Kwĩna andũ a bata mũno mauma crusade ona matinamenyeka mauma kũ. Ĩĩ nĩ ma. No niĩ nginya itekũrutaga mũhothi. Kuonwo tu ritho nĩ rĩiganu. Rĩu rĩ ngauga atĩrĩrĩ ndingiuga ningĩ kũmenyeka nĩ kũũru no kũrĩ o mathĩna makuo. Kwĩ mawega makuo na kwĩ maũru makuo. Okay. Yeah. Okay, okay. Kũrĩ andũ ndatũraga njethaga mera Ngai ndĩrenda njũke tuonane. Rĩu ona ndimethaga nĩo manjethaga. Ĩ karĩ nĩ ũratema. Ĩ ndũyũ nawe rĩu ũkĩrĩ o wa ithabu-inĩ rĩu. Ndũyũ ũrĩ o wa hau. Akenya nĩ kakĩrĩndĩ-inĩ. Ĩni. Ũguo kũmenyeka ndũngiuga nĩ kĩrĩa. Ona ngũgĩciragia hĩndĩ ĩmwe mwarĩ na mũthee agĩkũhe rũgano rwakwa. Tuonanĩte nawe? Tũtonanĩte agĩkũhe rũgano rwakwa agĩkwĩra ĩ mũtumia wakwa. Twĩ Sahara. Ĩni. Agĩkwĩra mũtumia wakwa akoragwo ĩni akoragwo na karũgano na no nyende ũmwĩte mwaranĩrie. Mũtumia wa anjĩrĩ mũtumia wake arĩ cũkũra. Ĩĩ. Nĩwe. Ĩĩ nĩ niĩ. Nĩ rũgano rũu rwĩ hau. Ĩĩ nĩguo. Nĩwe ndaheagwo ũhoro waku. Ĩĩ nĩ niĩ. Na agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ twaria na Saimo na nĩ ndamwĩra agwĩte nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ ũrahe ciana ici irio rĩ. Oh nĩ by the hau nĩho nĩ ndaririkana ũkĩnjĩra hau nĩho ũndũ ũcio umire wa kũheaga ciana ici. Ĩĩ. Akĩnjĩra nĩ mwaria nake ngĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ arĩnjĩta. Tondũ ndiakĩũĩkaine no ũkĩnjĩta. Ĩĩ ona hĩndĩ ĩyo twabangire na mũthee. Mũthee rĩu reke ngũcuke haha. Mũthee nĩwe warĩ akũrehe tondũ ndingĩakĩagarĩire mĩhaka. Rĩu nĩ ũraimagine atĩ njoete namba yaku ngũhũragĩre. Ndona nginya hau nginya nĩ ndĩrabatara. Niĩ kaĩ niĩ ndakĩheirwo ũhoro opposite. No andigĩre kĩrumi we tiga gũthaka. Kamwana gaka. Nona rĩu hau ndingĩagararire. Nona? But nĩ ndendaga mũno ũke hĩndĩ ĩyo actually. Ĩĩ rĩu rĩ kĩrĩa rĩ nĩ ũkoragwo na ngũrie kĩũria kĩrĩa nĩ ũkoragwo na bitterness na Akũrinũ? Aca. Nĩ ndarĩ no nĩ yathirire. Okay. Yarĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũ-support hĩndĩ ya event kana nĩ ũndũ wake? Ti ũndũ wa event tondũ ona gũtirĩ kũndũ ndĩ ndeta Akũrinũ ũhoro wa igongona. Ona hĩndĩ ĩrĩa itarĩ ndeta na Akũrinũ othe matingĩkĩiganĩra gũka kũrĩ niĩ tondũ no aingĩ. Na gũkĩrĩ o Akũrinũ arĩa manjoina nĩ mokire igongona rĩakwa ta Matha wa Mau ona Karangũ ta ũcio. No niĩ thĩna wakwa na Akũrinũ nĩ kuona ndonaga marahũra handũ mambe mamenye thĩna wa mũkũrinũ handũ mahumbe njaga tondũ ndĩ mũkũrinũ wao manjethe manjũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ tondũ ona ũyũ ngwaragia ndeto ciake rĩ ĩmatikĩmũĩ na no mũkũrinũ wao nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria maũndũ macio maingĩ moneke rĩ makĩenda kũhumbĩra mwena wa mũthuri na makĩenda kũhumbĩra mwena-inĩ wa mũtumia ũyũ rĩ mahetane ndundu Akũrinũ ta erĩ kana atano twĩna maakibishop twĩna mabishop twĩna metane moria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere ũhoro ũyũ ta Akũrinũ rĩ twagĩrĩirwo ndonire ona ũmwe. Ni ndionire ona ũmwe. Ndionire ona ũmwe. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ rĩu Akũrinũ rĩu nĩkĩo ndaugaga Akũrinũ haha hatirĩ wĩra no rĩu ndatiganire na ũhoro ũcio. Rĩu ndeto icio ndatiganire nacio. Na ngoro yakwa rĩu nĩ yahonire na ngĩiganĩra niĩ kwa thaa ici ndĩrenda gũtungatĩra Ngai ndirenda maũndũ 50. Ĩĩ niĩ thaa ici ndĩrenda gũtungatĩra. Ũrahotire kuma atĩa ũndũ-inĩ ũcio? Nĩ kũhoya. Oe. Nĩ kũhoya tondũ niĩ ndingĩkwĩra he mũndũ wokire kũndeithĩrĩria kũmenya ũrĩa ingiuma ũndũ-inĩ ũcio. Na ndokire ta ũrĩa Isiraeli mokĩrire mahanaga tarĩ kũrota mararota mũthenya. Ngĩambĩrĩria kwĩ-realize ngĩmenya Mĩrĩ nũ. Nĩkĩ wonire weka ũndũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ wonire weka hihi ũkĩona ai haha ndirĩ nomo. Haha hena kaũndũ karangia. Ona ta makandahanire tarĩ gũkĩrio ndokĩririe ũtukũ ngĩũkĩra ngĩoya thimũ ngĩambĩrĩria kũrora maũndũ marĩa ndaneka. Ndarora rĩ ngona Mĩrĩ ũrĩa werĩ. Miri ũrĩa wanakorwo akĩnyitĩrĩra andũ rĩ, Miri wanakorwo agĩteithĩrĩria andũ na njĩra nene mũno rĩ, ũyũ tiwe. Ngĩona mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũcenjanagio nĩ ngoma. Ngĩmenya rĩu haha nĩ ndue matua mega. Ngĩra Ngai nĩ ngũkwĩhoka, tondũ nĩ ndaririkanire ciugo ngĩona andũ manatonya depression-inĩ makaga kumĩra. No tondũ niĩ Ngai ndĩ muoyo, gĩtũmi kĩa niĩ muoyo we nĩ ũkĩũĩ. Rĩu thaa ici ndĩrenda wambĩrĩrie kũhũthĩra, na ndĩrenda rĩu gũgũtungatĩra, na ndikwenda maũndũ maingĩ. Ngĩra Mwathani rĩu ndikwenda kwĩrwo ciugo nĩ mũndũ. Ndĩrehingĩria nyũmba mĩeri ĩyo, hoyaga, ndĩrakomaga nginya thĩ ũguo, hoyaga Ngai. Ndĩra Ngai we Mwathani rĩu niĩ ndĩrenda kwaria nawe. Na niĩ Ngai aranjarĩria na njĩra nene mũno mũno mũno. Ĩĩ. Na mawĩra marĩa Ngai araruta na niĩ thutha-inĩ ũkuona we. Nĩguo. Rĩu kwanza kwa maũndũ ta macio wekaga ũguo. No anyway, no ngwĩciria no process Ngai akĩgeragĩria mũndũ. Ta reke ngwĩre kaũndũ kamwe. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, oro rĩu kiumia gĩkĩ kĩrathirire. Ngĩhũrĩra kambuci. Kamburi? Ĩĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kamburi ĩ, wĩkũ na ndĩrenda tuonane, na ndiĩrĩga kwaranĩria nake. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩ handũ ĩ, reke nyume mĩrĩ ngũhũrĩre. Ndendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraigua raini ĩkĩnjĩra thiĩ gwa Saimo. Ĩĩ, wĩra wa Rĩu Ngai. ngũrie atĩrĩrĩ, wonire wega ũgerere gwa Aca, tondũ nĩ tuonanaga nake mũno maita maingĩ harĩa 44 rĩ. Ndendaga tũthiĩ njaranĩrie nake, anjĩre kana e 44, tuonane, twaranĩrie nake, na tondũ ndatigĩte hĩndĩ twahunjagia nake haha rĩ. Ai, by the way, wanoka nginya kũhunjia. Rĩu rĩ, baba mbuzi ani command. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Aca, ona ndiendaga gũkomandi, tondũ onawe no ngũhũrĩre na ndĩna namba yaku. I know. No ndaiguithĩkaga atĩ Nĩwaiguithĩkĩte ũndũ ũcio. nĩ kwĩ mũndũ ũrĩa rĩu mũkoragwo nĩ mũraria nake mũno, tondũ nĩ tuonanaga, nĩ twaragia mũno. Ngĩmwĩra ndendaga kwamba kũmũria atĩrĩrĩ, kana no arehaga kĩhunjio, no korwo ndarehaga rĩ, ndĩrenda kũmwĩra he ũhoro ndĩ naguo ndĩrenda gũthiĩ gwĩ Saimo, thiĩ ngarie ũhoro wa Ngai ũrĩa ũhana. Na ndĩrenda kwaria, ndĩrenda kwarĩria andũ mũno mũno ũhoro wa Ngai hatarĩ maũndũ maingĩ. Akĩnjĩra nĩ ngũkwĩra Sunday rĩ, tũgĩcemania nake harĩa Blue Spring. Ngĩmwĩra we, ndĩ mũndũ wa niĩ gũgwĩtaga ngakwĩra ndĩrenda oi oi mĩrĩ sorry. Ngai niĩ ndathire handũ ngĩriganĩrwo. Oh, reke paki ngari ĩno haha njũke twaranĩrie. Athiĩ ũguo rĩ, ndacokire ngĩona haha rĩ, haha ndigũikara, ngĩthiĩ. Nĩ ndatuĩte matua atĩrĩ, ndikũmũhũrĩra rĩngĩ, ona ndikũmũũria thire kũ, rĩu ndatuĩte matua nĩ ngũkũhũrĩra. O itakũhũrĩire rĩ, ũrakĩhũra. Na nĩwe ndarĩ ngũhũrĩra last week. Ndĩragĩkwĩra mũno. For sure. Nĩguo. Ĩĩ. Ngĩkorwo ndĩ busy. Ndarĩ ngũhũrĩra last week. Rĩu nayo ĩyo rĩu nĩyo ndĩragwethaga. Na ithuĩ ndirakorirwo na ngoretwo ngĩenda gũkũhũrĩra ngariganĩrwo. Ĩĩ. Korarĩrio thikũ ici. Aya, ndĩrarĩrio na njĩra nene mũno. Ndĩrakwĩra mũnabii ũrĩa rĩu ũkĩte kũhonia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ Mĩrĩ. Nĩ Mĩrĩ wa Heze. Ĩni. Ta reke ngwĩre ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Zipora rĩ, arĩ mũka wa Musa wa kerĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Musa ahikie Zipora nĩ tondũ nĩ oraga na kũrĩa Misiri na nĩ kũrora. Aumĩrĩra werũ-inĩ wa Midiani. Athiĩ monana na arĩa Jethero. Ahe ng'ondu cia ithe maĩ, mamũinũkia kwao kwa mũthĩnjĩri Ngai. O hau rĩ, tiguo makĩmenyanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Musa na Zipora, mahikania. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Musa erirwo nĩ Ngai ihinda nĩ ikinyu, coka Misiri ũkagĩre andũ akwa kuo. Magĩthiĩ na Zipora, na nĩ marĩ na kahĩ kao getagwo Girisoni. Na rĩrĩa mathiaga me njĩra-inĩ rĩ, Ngai akiumĩrĩra Musa akĩenda kũmũraga. Zipora o ũcio rĩ, nĩwe warũgamire gatagatĩ ka Musa na Ngai nĩgetha ndakamũrage. Kiugo kiugaga akĩoya kahiga ka rwenji rwa ngoma, akĩruithia kahĩĩ karĩa kao, akĩgũithia gakonde. Tondũ kĩhĩĩ gĩtiaruĩte. Ĩĩ, akĩgũithia gakonde karĩa magũrũ-inĩ ma Musa. Akiuga we wĩ mũhikia wa njĩra-inĩ. Koguo akĩgirĩrĩria Musa kũragwo nĩ Ngai. Reke ngwĩre andũ aingĩ nĩ marigagwo rĩngĩ twarutanĩte kũu na mũthee, na no korwo he ũndũ Ngai onete mbere endaga hihi nũgame gatagatĩ-inĩ gake na hihi na maũru kana kũrũgama gatagatĩ-inĩ gake na Ngai kũrigĩrĩria maũndũ maingĩ. No hĩndĩ tondũ nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa maũndũ macio rĩ, maũndũ maya mothe ndaria rĩ, ndũngĩahotire kũmarigĩrĩria ndĩkarie. Tondũ niĩ ndanathiĩ cũ ndanoka haha ngakwĩra ndikwaria ũhoro ũcio na ndirenda kũũgweta. Ngathiĩ kwa ĩngĩ ĩtagwo mũirĩtu ũngĩ ũkoragwo harĩa mwĩki, ngamwĩra ndikwaria ũhoro ũcio. Ngetwo nĩ mũndũ ũngĩ ngamwĩra ndikwenda ũhoro ũcio, ndirenda kũwaria. Ngetwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo mtoto wa Mungu anyona gũkũ, na hii maneno unasemaga ya huyu bwana, ngamwĩra hiyo sitaki kuongea. Ekaga show ya cia Gĩthweri. Ngĩtwo nĩ kamũndũ getagwo digital, ngĩtwo nĩ Mũrũri TV Jefa. Ngĩka show kũu. Na mũthuri ũyũ ugaga rĩ, no ũtũhe, ngiuga ndikuga. Koguo nĩ ndekĩte show ta 6 itekwaria ũhoro ũcio. Ũhoro ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩaũrigĩrĩirie kwaria tondũ warĩ ho nĩgetha wario. Ndikuga noguo ũngĩahũthĩkire mĩrĩ kũmenyeka, no nĩ atĩrĩrĩ, no njĩra ĩmwe yahũthĩkire mĩrĩ kũmenyeka, tondũ Ngai nĩ amenyaga thutha-inĩ wa ũhoro ũcio ũrĩa agacoka kũrutithania wĩra nani. Na ndangĩarutithanirie wĩra naniĩ andũ atambĩte kũmonia mĩrĩ nũ. Koguo andũ rĩ, kũrĩ andũ moĩ thaa ici mĩrĩ mũgũrũki, kũrĩ andũ moĩ mĩrĩ ndungata ya Ngai, na andũ arĩa moĩ mĩrĩ mũgũrũki ndũngĩhota kũmagarũra matige gwĩciria ũguo, tondũ o mũndũ meciria make ũrĩa eciragia nĩguo. No tondũ Ngai nĩ endaga gwĩteithia naniĩ rĩ, no nginya kũngĩragĩire na gĩconoko kĩnene mũno, kũgerera werũ-inĩ kũnene mũno, nĩgetha Ngai oke athondeke, nĩgetha andũ arĩa amũre nĩ Ngai kũna magererio njĩra ĩrĩa Ngai witũ arenda tumĩrĩre. Koguo rĩ, nguga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio gũka moko-inĩ makwa rĩ, yarĩ njĩra ya mĩrĩ akambatĩra nginya hau nginyĩte. Na niĩ rĩ, ndingĩgĩtũra harĩa mbara-inĩ. Nĩ kĩrĩa gĩatũmire menyeke rĩ, kĩu nĩkĩo rĩu ndĩrenda gwĩka. Tondũ tũtingĩtũra atĩ tondũ nĩ twamenyekire mbara-inĩ tũtũre mbara-inĩ. Twarĩkia mbara rĩ, nĩ atĩa tũgwĩka? Goliath amenyeke, mũndũ ũgwĩtwo Daudi amenyekire nĩ gũtwarĩra ariũ ithe irio, akĩona mũndũ ũkũruma maguta ma Jehova. Akĩmũringa na kahiga. Mũndũ ũcio gũkĩoneka mũndũ ũyũ nĩ agĩkoragwo kĩndũ thĩinĩ wake. Ona mona mamũhũthia na mona ta atarĩ kĩndũ, ta makamaguta makĩrega kuma rũhĩa nginya rĩrĩa agĩrirwo gĩthaka-inĩ. Ngai he njĩra nyingĩ mũno angĩhũthĩra. Ngai he njĩra nyingĩ. Gũtwarwo kwa Jusufu Misri yarĩ o njĩra ĩmwe. Kĩroto kĩrĩa Jusufu arotete gĩgakinyanĩra, atĩ nĩ makamũinamĩrĩra mamũhoe mamwĩre amahe, tondũ nĩ kuoneka atĩ rĩu atĩ nĩ kuoneka andũ 10 njata 10 nĩciinama mbere yake, nĩgetha na Jakubu nĩ ekũria atĩrĩrĩ, ongorwo no ni rĩu ũrenda ngũinamĩrĩre rĩu ĩ, rĩu nĩgetha ciugo cia Ngai hinge rĩ, gũkĩhũthĩka ũru mũnene andũ aya kũmena Jusufu na nĩ endio. No gũkĩhũthĩka wega wa Ngai, Jusufu akinya kũrĩa, onokorwo nĩ onirio thĩna nĩ mũka wa mũthamaki, nĩ atĩ aikarire kũu nginya hĩndĩ ĩrĩa ithe maikũrũkire kũu magĩthiĩ kũmũhoya ũteithio. Kwĩ njĩra nyingĩ mũno Ngai ageragĩra. Show ĩno wonaga ũkĩhũra haha, kũrĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte haha. No ũngĩheana karũgano ga show ĩno ũkĩambĩrĩria, kũrĩ andũ monaga tarĩ ũgũrũki wĩna, angĩ makoria rĩu rĩu nĩ ndeto irĩkũ ũyũ arambĩrĩria. Nona no nĩ atĩrĩrĩ, he na to haha mũico, haha tiho mũico, he ũndũ ũngĩ, tondũ ndũngĩtũra haha ũguo rĩu haha ũgakora atĩ rĩu rĩu we ona ndũtindanagĩra na maũndũ waigua Mary ũgũthiĩ TV-inĩ yakwa ũthiĩ ũkarie, ngakorwo ndĩronwo nĩ thĩ yothe, no ndũrĩ hau tũkĩaria nawe. Nĩguo. No kaiguaga kũu gwa Simon K. Tondũ Ngai witũ nĩ ateithagia mũndũ, na Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ manene. Kwĩna andũ mahunjĩtie gũkũ, andũ aingĩ makamenya Ngai, kwĩna andũ manoka gũkũ arwaru. Ta rĩu he mũtumia wanjĩrire okire gũkũ wa Naikuru, Arĩ na kana gakoretwo na thĩna gekĩragwo cuma mũtwe. Ndamwona. Mary. Etagwo Lydia. Lydia. Ĩĩ Lydia. Ĩĩ. Ona thaa ici no akoretwo na mathĩna tondũ cuma ĩrĩa ĩkĩrirwo rĩ ĩkĩhingũka. Ĩrenda rĩu gwĩkĩrwo rĩngĩ. Karenda gathĩnjwo rĩngĩ. Arabu iniũrũ to anga rĩarĩ rĩa gũtumĩrĩrwo. Rĩkĩgwa. Rĩkĩgwa ũguo. Rĩu nĩ rĩrenda gũcokio. Nĩ akoretwo agĩthĩnĩka mũno. Nĩguo mũhost rĩ. Ĩĩ mũhost ma tondũ ndũngĩmenya kũrĩa Ngai witũ agatũrathimĩra. Nĩguo. Ĩĩ rĩu rĩ ngenda kuga ũhoro wa njĩra cia Ngai Saimo witũ ndũngĩhota gũcimenya. Nĩguo. Andũ arĩa hihi ũtangĩahotire gũkinyĩra mekũraihu mũno wonaga mũndũ harĩa arainĩra harĩa na wathiĩ gũkuha kwĩrĩkĩra kĩhĩcoka thutha. Nginya ũka nĩ harĩa ũngĩta haha. Maikare haha. Ĩĩ. Magoka haha maiguĩte Simon etana. Tuarie aiguĩke nĩ iguĩka mĩtambo-inĩ ya Simon. Nĩguo. Tondũ Ngai witũ nĩ ateithagia mũndũ nĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũgera. Nguga atĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe ndakorwo ngĩgerera no maũndũ mamwe ma kũndemera njĩra na tondũ nĩ ndĩratuire matua mega na marũmu ma gũtungatĩra Ngai. Rĩu ũguo kũnjũragia atĩ kĩremba ũroha ũcoke ũcokie kana ũrute kana gũthiĩ. Nĩguo ngũrigagwo nĩguo ndakũria tũtarĩ kamera-inĩ. Ĩĩ. Niĩ ndingĩruta. Ĩhĩ. O nĩkĩ kĩragũ-convince kuoha kĩremba kana gũcokia kĩremba nĩguo akũrinũ tũrakĩrumwo Ngai? Niĩ ona ndirĩ na thĩna ndũĩ nĩ inyuĩ akũrinũ mũrarumwo niĩ ti niĩ. We ndũrĩ mũkũrinũ. Nĩ maugĩte Mĩrĩ? Ndũĩ kĩamia kĩmwe cia mĩciĩ tũtaranagĩrio hamwe ithuothe. Yao arĩa mararumwo. Niĩ ndirĩ kũu. Ndĩ mũkũrinũ wa Ngai. Na kĩremba gĩkĩ gĩakwa ndĩraugire nĩ nderutire. Na ndineta mũndũ anjokie. No we ũrecokia. Ĩĩ ndĩroire ndĩrecokia tondũ akĩrĩ ni ndarutire na ndiametire moke mandute. Ndĩrecokia ũguo. Na rĩu kwaca ndĩrauga Ngai aranjarĩirie hĩndĩ ĩmwe Simon. Aranjĩra nĩ ekũnyamũra mweri wa 10. Ĩĩ, ũtuĩke kĩ? Ndiũĩ. Okay. Aranjĩrire wĩharĩrie nĩ ndĩrakwamũra mweri wa 10. Okay. Nĩ ndĩroragio nĩ andũ atĩ rĩu tondũ nĩ ũrauga Ngai nĩ arakwamũra nĩ ũkũhingũra kĩgongona. Ndamera nona Ngai ũcio ũguo aranjĩra atĩ nĩ akanyamũra mweri wa 10. Nĩ akanjĩra ũrĩa ngacoka gwĩka thutha-inĩ. Nĩguo. Na rĩu niĩ ndirenda kwamũrwo nĩ mũndũ. Aca ndĩrenda kwamũrwo nĩ Ngai. Ũtarĩ waigua mũndũ mwamũre nĩ Ngai. Niĩ nĩ Ngona rĩu nĩ ngenda gũka. Ĩĩ rĩa kwamũrwo nĩ Ngai niĩ ndigaitĩrĩrio maguta nĩ mũndũ. Na ona ũkanyona gũkũ nginya ndĩhumbĩte kanjũ iria na gĩthii. Nĩguo? Ũgĩtatha. Ĩni arabu kwaca ndaigua na hau ũguo kwĩna igongona ngaharũkia nguo ngathiĩ ngakerwo ahunjia marathiĩ gũcenjeria nguo. Ngoya kabagi. Kwerwo ahunjia mararĩra kanyũmba karĩa. Ngathiĩ kuo. Aya. Ĩni. Ũtarĩ ũtakwĩtigĩra. Mũndũ mwamũre nĩ Ngai. Korathaka na mũndũ ũcio. Andũ matũraga gũkũ maitagĩrĩrio maguta nĩ andũ. Rĩu tũgakonfirm na kĩ nĩ Ngai wakwamũra. Rĩu mũtihorere. Thĩ yothe ĩgakĩmenya ũrĩa Ngai eka. Ai. Thĩ ai. Mbere na Torĩa Daudi itĩrĩirio maguta. Daudi ona atũmĩirwo Thamweli. Niĩ ndakwĩra. We ndũratũmĩrwo mũndũ. Mweri wa 10. Ũhorere we. Ndũgatũmĩrwo nau. Kĩamũro gĩakwa kĩramũranwo nĩ Ngai we mwenyewe. Gĩgakorwo kũ? No niĩ ndiũĩ gĩgakorwo ũrĩrĩ kana gĩgakorwo ha. Tondũ ndiũĩ harĩa akanyamũrĩra. Rĩu anjaragĩria ndĩ toro. Na akanjĩra ũrĩa arenda na niĩ. Na tondũ nĩ anjĩrĩte maũndũ maingĩ nĩ ndakwĩrire rĩrĩa ndarĩ haha. No ũthiĩ ũcokere rũgano rũu andũ mamenye nĩkĩ ndĩrauga. Ndakorirwo nĩ mũthuri mũkũrũ mũno harĩa mũthuri angĩendia karati. Akĩnjĩra nĩ ũgatungatĩra Ngai na njĩra ya magegania mũno. No ti rĩu ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ andũ nĩ makũhũthagia mũno na nĩkĩo ũtarerirwo nĩ aciari aku ũgĩtuĩka cũkũra tondũ Ngai we mwenye nĩwe wendaga gũkwĩrerera. Ngai akĩndere ngĩkinye hau nginyĩte ngatobora cũkũra-inĩ ngaga gũkuĩra cũkũra-inĩ aremwo nĩ kũnyamũra. Akĩnjĩra ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩwe ũkanyamũra. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu, nĩwe aranjĩrire atĩ niĩ nĩ ndĩrakwamũra mweri wa 10. Na ndananjĩra rĩmwe. Mau matatũ. Aranjĩrire nĩ ngũkwamũra mweri wa 10. Nona maũndũ marĩa ũrona magĩkĩka ũguo. Nona he mũnabii wĩrĩga kũratha haha. Kasarani. Akiuga atĩrĩrĩ. Mwaka ũyũ rĩ, tũkĩrũga mwaka ũyũ nĩguo augire. Akiuga mwaka ũyũ rĩ, andũ arĩa matũrĩte maconorithĩtie Ngai, nĩ megũconorithio nĩ Ngai na nĩ mekwanĩkwo na njĩra nene mũno. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, naguo o mwaka ũyũ rĩ, andũ arĩa matũrĩte marangĩrĩirio nĩ Ngai rĩ, Ngai nĩ ekũmarahũra na njĩra nene mũno. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, kwĩna ndungata Ngai areyamũrĩra we mwenyewe iria ekũrutithania wĩra nacio, tondũ andũ arĩa mehokeirwo marute wĩra wa Ngai nĩ matiganĩirie, makĩambĩrĩria kũhang'ĩra nda ciao, makĩambĩrĩria kũhang'ĩra mbeca na maũndũ ma tũhũ. No rĩu Ngai arauga nĩ ekwamũra. Niĩ ti nĩ ndaugire, no niĩ Ngai aranjĩra atĩ ihinda nĩ ikinyu mĩrĩ ũndungatĩre. Niĩ ndakwĩra Simon ti ngoma, ti ũgũrũki ũcio andũ makoragwo naguo. Hĩndĩ ĩmwe haha gĩthũngũri gĩkĩ kũndũ gwĩtagwo Gakoe, niĩ ndahoeire mũtumia kĩonje agĩthiĩ na magũrũ make. What? Yeah. Niĩ nĩ ndahoeire kĩonje gĩthiĩ na mũirĩtu ũngĩ wĩrĩga gũkua wĩtagwo Njeri wa Nyandarũa. Ndamũhoeire arwarĩte TB ya mũnyiginyigi. Aciari ake ngwĩra kuwa mũhoeire agĩkua. Tondũ anjĩrĩgĩte gũkua. Nĩerĩgĩte gũkua. Akĩrwara TB ya mũnyiginyigi, aciari ake matiarĩ na ũhoti. Akĩaga gũtwarwo thibitarĩ. Koguo ĩkĩmũrĩa, ĩkĩnina nerves. Akĩremwo nĩ gũkinyũkia. Akĩremwo nĩ gũikara nginya thĩ. Rĩu atũraga akomete ũguo. No hĩndĩ ĩmwe ndĩhingĩte ndĩ kanyũmba, nĩ ndarĩ na thĩna ma. Ndĩ kanyũmba-inĩ njarĩte nyeki ũguo, niĩ tondũ tũrutanĩti na Ngai kũraihu mũno. Na nĩkĩo ndĩraugire niĩ nĩ ngũtungatĩra Ngai. Tondũ ndĩraririkanire mawĩko marĩa Ngai anjĩkĩire. Atĩ ũmũthĩ nĩ niĩ njikaraga Nairobi, ngaikara nyũmba ya kũrĩha, na ngahotaga kũrĩha nyũmba ĩyo. Ma. Na ti wĩra ndĩraruta, ngona hinya wa Ngai ũrĩa ũngĩka. Atĩ thiaga ũguo kũhana ta ngũthĩna nyũmba ĩyo ĩtangĩrĩhĩka. Ngaigua mĩrĩ, wĩ kũ ndĩ mũciĩ, ũka tũthiĩ ũgatangathe mĩgũnda na haha tũkũhe kĩndũ. Nyũmba ngoka ngarĩha. Ngona magegania ma Jehova Ngai ũrĩa Ngai angĩka. Niĩ ndĩrerire andũ, ũnabii ũyũ wokire wa kakara, ũcio nĩ niĩ ndĩroka kũũnina hinya. Ũka kũũringa ndĩweherie. Tũtigwo tũkĩhunjia Ngai ũrĩa we. Tondũ maũndũ marĩa Ngai ekaga kuma kĩambĩrĩria, ona thaa ici no ameke. Nĩ kwamba ambire gũtwehera tondũ nĩonire atĩrĩrĩ, rĩu mũtiranjĩhoka. Mũtiranjĩhoka niĩ muone atĩ niĩ nĩ Ngai ndateithirie maithe manyu makiuma bũrũri wa Misiri ngĩmatwara Kanani, na mũtirĩ mwamenya, mũtirĩ muona mawĩko makwa. Mũirĩtu ũcio wĩtagwo Njeri rĩ, Ngai akĩnjĩra ndĩ kanyũmba-inĩ kau. Marĩ mũthenya wa gatatũ ndehinga. Harĩa ndendaga kwĩhingũra, akĩnjĩra thiĩ kwĩ Njeri, ũthiĩ ũmwĩre okĩre athiĩ. Ndathi ndamũkorire akomete hau. Ngĩmwĩra Njeri, Ngai anjĩra ũkĩre ũthiĩ. Agĩtheka. Ngĩmũria nĩ gũtheka ũratheka we, na Ngai anjĩra ũkĩre ũthiĩ. Kĩranjũkĩre atĩ? Ngĩmwĩra tokĩra kwaca we. Ngai ndahenanagia. Akĩnjĩra nyita guoko. Ngĩmũgucia ũguo guoko, agĩikara thĩ. Tondũ rĩu ndakĩhotaga gwĩtira ũguo mũnyiginyi warĩ na thĩna rĩ, akĩinamĩrĩra ũguo. Ngĩmwĩra tiga kũinamĩrĩra, rehe guoko. Ngĩmwĩra rũgama. Akĩrũgama. Ngĩmwĩra no hote gũkinyũkia. Kĩrĩa magũrũ nĩ maritũ akĩinaina, akĩinaina, ngĩmwĩra ndũgaikare thĩ. Kinyũkia. Agĩkinya ũguo rĩmwe. Ngĩmwĩra nĩwona, nĩwetĩkia nĩ ũgũthiĩ? Ngĩnjĩra nĩ ndetĩkia. Ndamũrutire hau tondũ aigĩtwo kwao riko-inĩ agathondekerwo gatanda haha. Nĩ kũu kũnyandarũa kwĩ heho. Rĩu athondekeirwo kabaca, tũtanda tũrĩa tũthondekagwo twa mbaũ tũkaigwo haha. Ngĩmũruta hau riko-inĩ, ngĩũka ndĩmũnyitĩte guoko ngĩmũkinyia mũrango-inĩ. Akinya mũrango-inĩ akĩnyitĩra mũrango ũguo, ngĩmwĩra kuma hau ndirakũnyita rĩngĩ. Uma rĩu Gũthiĩ. Athiũrũkire na riko ũguo. Agathiũrũrũka ũguo na riko. Ngĩinũka. Ndaikarire thikũ 3 ngĩthiĩ kwao, ndakorire Njeri akĩhũra nguo hau nja. Ĩni. Ngĩkora Njeri akĩhũra. Mũirĩtu ũcio tondũ nĩ akuire, na akuire nĩ kũringwo nĩ mũthuri wake, tondũ nĩ acokire akĩhika, akĩringwo nĩ mũthuri wake haha. Ndiũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ agĩ atĩ anga thakame ĩkĩika atĩ anga mũtwe. Nĩ akuire, akuire oĩ Ngai wa mĩrĩ noĩ. Na niĩ Ngai ũcio nĩwe rĩu ndĩrenda gũtungatĩra. Ũcio waneka magegania ũguo maitho makwa meroreire. Anahũthĩra niĩ. Na nĩkĩo ndĩraugire rĩu niĩ, rĩu ngwenda kũhũthĩka moko-inĩ ma Ngai. Nĩ hũthĩkĩte moko-inĩ ma andũ. Maũndũ marĩa Simon witũ ingĩrirĩria mangĩtũma njoke na thutha nĩ njĩkĩte. Wana ũrĩa itarĩ ndaruga, ndĩraũrugire mwaka ũmwe na nuthu. Gwĩka coma, ũmũthĩ ũkangora mĩrĩ na ngita, ũmũthĩ rũciũ ũkangora nguo cia jeshi, mũthenya ũcio ũngĩ kĩremba kĩa mũthee, mũthenya ũyũ ũngĩ iũndũ na ciranyumaga ta gĩthũkũ. Ndauma gĩkĩ ngathi gĩkĩ, ndauma gĩkĩ nginya hĩndĩ ĩngĩ ndathire kũrĩa karũriĩ gĩa 44 ngathi kũu atĩ rĩu nĩ kũratha atĩ nyumĩte anga kĩrĩa atĩ haiti ya ngoma. Nona nginya andũ manjĩre, mĩrĩ ũkĩra rĩu kũrĩa rĩ njoka kũu tiga ngoma icio ĩ. Nona rĩu ndirĩ kĩndũ ingĩrirĩria na gũkũ. Ndirĩ kĩndũ ingĩrirĩria na gũkũ nyumĩte. Niĩ rĩu ndĩrenda mũndũ ũranyonia atĩrĩrĩ, na gũkũ nĩkuo tũrathiĩ mĩrĩ. Haha tũgoka tũkahũra gĩthomo kĩega njega hau ũguo andũ makona. Ĩndĩ andũ makona Ngai ũrĩa ekaga. Nĩ ciama iria mũndũ ũgwĩtwo Paulo aringire arĩkia kũgarũrĩrwo rĩtwa. Nĩwamenya Paulo ona anyitwo atwarwo Roma, ũthamaki wa Roma ũkiuga ndũngĩmũcirithia, akĩrwo athiĩ agacirithĩrio Efeso. Ona me merikabu-inĩ na eregete gũthiĩ nowe warathaga kũu merikabu-inĩ. Na mũndũ ũcio nĩ arutirwo merikabu-inĩ agĩthiĩ kũhoera andũ marĩ arwaru, akĩmahonia agĩcoka agĩcokio merikabu-inĩ nĩgetha athiĩ agacirithio. Na matiakinyire kũrĩa mathiaga, merikabu nĩ yorire. Methambĩra kiugo kĩa Ngai kiugaga makiumĩrĩra acenjie itũra rĩa Melita, agĩakĩrio mwaki. Metereire akue mũndũ ũcio arũmwo nĩ nyoka, aribaribire kĩara na agĩthiĩ na mbere. Rĩu tũrenda Ngai wa mũthemba ũcio. Rĩu thaa ici nĩ twĩrĩirwo ũhoro wa Ngai ũyũ mũno. Rĩu tũrenda Ngai ũratwĩkĩra maũndũ. Na ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũranjĩrire nĩ akũnyamũra mweri wa 10. Rĩu nĩ ona ndĩrenda mũndũ ũkwamba ahe mbeca ngũre nguo. Nguo njega. Ti nguo ici, ici ndĩna nyingĩ mũno. Nguo ya ũtungata. Mũndũ arũgama hau akamenya ĩno nĩ ndungata ti itherũ. Nĩguo. Evangelism. Rauga arebi mena haha maregeire na gũkũ njohi-inĩ. Rĩu ithuĩ tũtirĩthiaga gũtinda tũgĩthiĩ kũhunjĩria itonga na gũkũ atĩ itũhe mbeca. Twambe tũgĩre aya morĩte. Arebi mena haha marenda kũigua nĩ atĩa Ngai angĩmekĩra. Mauma hau mathiĩ kwa Ngai nĩkĩ mekuona. Marabatara tu mũndũ ũramenda. Marabatara tu mũndũ ũkũmonia njĩra. Tiganai na maũndũ maya, ũkai kwa Ngai. Ngai witũ nĩ ekaga. Niĩ Ngai nĩ niekĩire. Ngai nĩ gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra. Ũmonie njĩra ĩrĩa ĩngĩmaumĩrĩria wega-inĩ wa Ngai. No andũ angĩ marateng'erania na andũ arĩa mena makari gũkũ, tondũ nĩ wamuma thutha rĩ. Ĩni nĩ egũkũhothera, egũgĩkũhe ngiri ciaku 5. Ũkũraragĩra ũhũne. Twambe ũndiru na aya matarĩ na kũrĩa marorete. Acio na nĩo mangĩtũma nginya Ngai akũrathime. We. We, rĩu. No akũhunjĩrie ũhonoke we. Honoke rĩngĩ, niĩ ngĩrĩ mũhonoku. No ũngũithirie rĩu. Na ndingĩgĩtigĩra. Na ndingĩgĩtĩkĩra that is. Rĩu rĩ, niĩ ona niĩ nguga tawe tondũ wa rĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩ Isaia, nĩ Isaia werĩtwo ahunjie njaga kana nũ? Nĩ Isaia. Rĩu ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ũrekaga ũguo nĩ maũndũ ta macio merĩtwo Isaia. Nĩ nderire andũ ũguo. Nĩ nderire andũ atĩrĩrĩ. Na ngũkwĩra ciugo igĩrĩ harĩ maũndũ macio wauga. Isaia akĩrwo atĩrĩrĩ, athiũrũrũke enjaga nĩgetha Ngai onanie ũrĩa agoka gũconorithia itũra rĩu. Na Isaya akĩũrũra, andũ makonaga mũnabii wa Ngai ũrathi magũrũ aterũkangĩirwo. No Ngai nĩ amenyaga o icio Isaya ũcio marona no we Ngai agoka kwĩgocithia nake. Koguo rĩmwe Ngai witũ nĩ endaga tũthiũrũke twĩ njaga, andũ matũmenye njaga citũ, no nĩgetha Ngai ahote kũruta wĩra e thĩinĩ witũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, he mũndũ wanjũririe kĩũria gĩkĩ, Mary, tondũ rĩu nĩ wekĩra mĩbuto, nĩ weka atĩa, nĩ weka maũndũ maingĩ mũno rĩ, ciana ciaku rĩ ikonaga maũndũ maya ikaugaga atĩa? By the way, na ciana cigana? Ngũria ũgakĩũria kĩrĩa? Nĩ wa ciana ithatũ. Na nĩ ng'ima? Nĩ maramenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere? Ĩĩ, me sawa. Nĩ magũcirithirie Ti mũndũ ũtarĩ na thimũ. Oh, matiarĩ na, kana rĩngĩ mũndũ nĩ ekwĩra, mama hapo umeenda sana. Niĩ matingĩnjũria, nĩ moĩ niĩ ndiĩragwo. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndĩĩraga. Rĩu rĩ, ona matingĩona time ĩyo ya gũtinda makĩnjĩra. No he ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra Simon. Isiraeli rĩ, mauma Misiri rĩ, marĩ magatwarwo nĩ Musa Kanani. No Musa mahĩtanĩirie na Ngai werũ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩithia Ngai. Agire tu gũtĩithia Ngai. Akĩũra Aisiraeli tondũ nĩ mauga nĩ manyotire. Na Ngai nĩ amwĩta hema-inĩ mena Harũni amwĩra, thiĩ woe rũthanju rũu rwaku wanahũthĩra kũringa ciama bũrũri wa Misiri, thiĩ ũhutie ihiga. Ona athire kũrĩgũtha, akĩgũtha na Ngai witũ ndarakarire, akĩmahe maĩ. No akĩũria Isiraeli atĩrĩrĩ, anga Isiraeli aya no mũhaka ndũre ndĩmũheaga maĩ? Akĩaga kuonania hinya wa Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wamahe maĩ macio. Ngai akĩrakara, akĩra Musa, nĩ ũndũ wa ũguo wauga, we na mũrũ wa nyũkwa mũtigakinya Kanani. Akĩmoragĩra werũ-inĩ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, manengerwo Joshua nĩgetha akamaringia Kanani rĩ, maringa rĩ, mathiĩ mũrĩmo ũrĩa rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Joshua akĩona andũ aya he ũndũ ũngĩ mangĩeka. Akĩmera rĩu oyai mũndũ ihiga, mũhande rũĩ rũrũ gatagatĩ, nĩgetha rĩrĩa rũciaro rwanyu rũgoka rũmũrie nĩkĩ gĩatũmire mwĩke maũndũ maya, mũkameraga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ruo twagereire hĩndĩ ĩrĩa twahingĩrĩirio nĩ ũthamaki wa Edomu kũrĩa werũ-inĩ ũrĩa, na Ngai witũ agĩka maũndũ na njĩra nene. Nĩ tũkwenda mwĩtĩkagie Ngai ũrĩkũ? Ũcio. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gwĩkĩra mĩbuto kana gwĩka maũndũ nĩ mahiga ndahandaga. Raia. Yes. Tondũ nginya ciana tũrĩ andũ twana tũrĩa tũkanjĩtaga cũcũ. Wakuo ti maandĩko mothe nĩ gũke. Twana tũrĩa nginya tũkanjĩta cũcũ rĩ, tondũ tũtigakora ngĩkĩra mĩbuto rĩ, tũkoragia nĩkĩ gĩatũmaga cũcũ witũ eke ũũ? Kamatarĩria. Rĩu nĩ thĩna ũrĩa cũcũ arĩrĩire. Mũtikanagere gacĩra kau. Thĩna ũrĩa cũcũ arĩrĩire kũrĩa werũ-inĩ nĩguo watũmire nginya maũndũ maya maiguo mekĩririkano. Mũkaririkana. No ũhunjie na verse ĩyo yothe, na situation ĩyo yothe, tondũ rĩu rĩ, ũrona gacĩra karĩa. Ũrona gacĩra karĩa wagera. Macio nĩ mahiga. Na nĩ makonanagia. Na internet ndĩratharũka. Nĩguo. Nĩ gakora. Kũrĩa rĩu cũcũ ekaga ũũ nĩkĩ? Ekaga ũũ nĩ ũndũ ũũ. Nĩ thĩna ũrĩa oneire. No oneire werũ-inĩ nĩgetha amũrĩhĩre thirĩ na inyuĩ mũtikanagere ruo rũrĩkũ. Isiraeli mathiũrũkire mĩaka 40 nĩgetha gũtikanagĩe mwana ũngĩ ũgacoka kũrĩa werũ-inĩ. Athiĩ agathiũrũrũke mĩaka ĩyo. Koguo rĩrĩa makinyire bũrũri ũrĩa Ngai erĩire, tiga nĩ Naomi ũrauma na kũu agathiĩ gũthiĩ na kũrĩa anga magethe ũteithio. Gũtiarĩ na gũthiũrũrũka kũngĩ. Koguo rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩhĩte thogora nginya wa ciana ciakwa. Nginya wa nĩ ndĩhĩire nginya andũ aingĩ mũno. Makonaga atĩrĩrĩ, ndikenda gũkinya haha Mĩrĩ wa Hece akinyĩte. Ruo ta rũrũ ndingĩrwenda. Na mũndũ wothe akerirĩria kũmenya atĩ nĩgetha ndigakinye haha nĩ atĩ ingĩka, reke hoe Ngai. Reke thaithe Ngai. Na maũndũ mothe makagĩa na ũhoro wa kwagĩrĩra. We, na nĩndĩraigua maandĩko ti gwetherera ũretherera. Ti gwetherera ũretherera, Ngai arogĩgũteithia. Ũhoro ndĩ naguo. Na ũhoro ũcio tondũ wĩ naguo rĩ, na Ngai nĩwe gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire awĩkĩre thĩinĩ waku rĩ, ũroruta wĩra. Amen. Thĩinĩ waku. Amen. Na rĩu niĩ ona nĩgũkĩona ngenete mũno nĩ kũigua rĩu njĩra ĩyo ũgereire. Tondũ rĩu actually ona ndigũkĩenda gũkiuga ũguo mũno ĩ. Ndigakĩrwo nĩ ndagwa mwena waku rĩ. No no korwo gĩtũmi gĩaku gĩa gũcemania na mũthee nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ rĩa mbere kũiga hau. Rĩu ũgĩcoka gũthiĩ kũheana injiri rĩ, ũkorwo Ngai nĩ agũthondekeire njĩra na platform ya kũheanĩra injiri. Rĩu TikTok ĩyo ũrakĩrumanagĩra, rĩu ũmenye no kuo rĩkĩhunjagia. Ĩno ĩhunjagia kũu No ũndũ ũrĩa meciria makwa matangĩeciririe atĩ kwĩ andũ mangĩthikĩrĩria kũringana na ũrĩa ndanakorwo o TikTok ĩyo ngĩaria maũndũ. Ngakorwo ona andũ arĩa maroka gũthikĩrĩria kĩhunjio nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marokaga gũthikĩrĩria ngĩrumana. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Ngakora andũ maikarĩte hau andũ ta igana metereire ũrathi wa mĩrĩ. Ngauga ti itherũ kũna Ngai we mwathani nĩ ũraririe baba haha ti ũtheri. Nĩ ngoraga ahunjia marahunjia mena andũ atatũ hau marageri kuga tap tap agekai agate. Ũgakora maikarĩte hau no ũgakora mũndũ wothe tiga gũtingĩkĩega o andũ hau megũkĩaria ĩ no ũgakora ũingĩ wa andũ rĩ nĩguo ũraria mĩrĩ hau ũkinyĩire nĩho tondũ Ngai nĩ amendithĩtie kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu. Rĩu ngwendaga gũgũcokeria kĩũria kĩmwe ngwĩre. Kũndũ kwa mbere kwaria mitandao-inĩ ngathiĩ nĩgetha andũ aya macoke kũnjĩta thutha-inĩ. Ndaikarĩte haha. Nĩguo. Haha nĩho ndaikarĩte. Tũgĩka interview ya mbere. Tũgĩka interview ya mbere nawe. Interview ĩrĩa ningĩ ndoka haha ndoka kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa Ngai witũ angĩka. Ĩĩ nĩguo. Ndingwenda atĩrĩrĩ oguo watũmire andũ mamenye rĩ andũ mamenye mĩrĩ ũngĩ. Nĩguo. Ũheage tu onokorwo nĩ mũthenya nĩ wiki rita rĩmwe tũgoka tũkarĩria andũ aya ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Ti kuga matiũĩ ũhoro ũyũ wa Ngai no maũmenye na njĩra ĩngĩ. Makamũira nyamũrĩtwo twĩkage maũndũ gũkũ ũguo andũ makagegeara. Tũkahunjagia cionje igetwara. Ei tumumu. Cikona hau hau. Ui. Maũndũ wĩra ũrĩa Ngai araruta reke ngwĩre Saimo. Nĩguo. Ngwĩra no korwo nĩ ndingatũma ũkinye na kũrĩa wendaga gũthiĩ we. Niĩ ndingĩhũthia ũndũ wothe na ndingĩhũthia mũndũ wothe. Tondũ Ngai nake rĩ Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩgocithia nake. Gũtirĩ. Na ũndũ wothe ũgĩkĩka wĩkĩkaga na gĩtũmi. No ũguo tweka interview no ĩrĩ ona gĩtũmi. Nĩ ũkuona gĩtũmi kĩayo. So angĩkorwo nĩ ũrabangĩte kũnjarĩria last week na nĩ ndabangĩte gũkũhũrĩra thimũ rĩ githĩ hatirĩ ona gĩtũmi kĩa Ngai. Na tondũ kũrĩ ona andũ hihi mendete gũkĩjudge na nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ maingĩra no mone show ta ĩno mambie kũrumana rĩ no ĩrĩu ta acio ndũngĩgĩtindanĩra nao. Ndũngĩgiria andũ a kũrumana tondũ andũ arĩa tũnyitĩte rũgendo tũrĩ andũ aingĩ mũno na he mũini wa rwĩmbo wainire akiuga atĩ agarũrũkia othe na arĩa matithagia matikaga rũgendo-inĩ no ndũkana macũthĩrĩrie wĩhoke Jesu tondũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Andũ no makũrege no Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ atigaga mũndũ. Ngwenda kuga atĩ nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũngĩona auge mũtumia ũyũ nĩ ta kũgũrũka aragũrũka. Rĩu wĩ sawa. Tũtingĩmarigĩrĩria. Ndĩrakĩona wĩ nomo. Rĩu ona nginya ndĩrona ũrĩa wĩkĩrĩte no ũkaria wega ũgekinya ũgekinya wega no ũngiuga rĩu wĩ mũgũrũku. Rĩu gũtiagaga rĩrĩ kĩrĩa mbeũ njũru ĩngĩũka ndũkaheane ũguo nyingĩ rũciũ ngona ũkĩnu. Ndĩkĩona hau ngĩkĩhe interview ngome ĩyo. Ndingĩtĩkĩra. Kĩranjĩrithĩirie kwanza. Kwĩ hĩndĩ ingĩrathire handũ na njuge ũguo no ihinda rĩrĩ Saimo nĩ rĩakwa na Ngai. Kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ ihinda rĩa mĩrĩ na andũ. Na ndĩrendaga ũingĩ wa andũ megũthikĩrĩria tũkanegenanga. No rĩu thaa ici ndirenda ũingĩ wa andũ. Ndĩrenda ũingĩ wa ndeto cia Ngai. Nĩwona maandĩko macio mothe ndĩrakwĩra. Niĩ kwĩ hĩndĩ ndĩrahoire mĩeri 3 njikarĩte ona ndiraragia nginya na mwana wakwa. Kũhoya gũthoma kĩrĩkanĩro. Kũhoya Ngai ũraria atĩa Ngai ũhumbũrie ibuku rĩna ngahumbũria ngona ũrĩa Paũlũ athire ngahumbũria Hana ngona ũcio nĩ Musa ngathoma Hana ngaigua na kiugo kĩu nĩ ngũmongerera haha ndĩmere atĩ Jeremia hĩndĩ ĩrĩa aikirio irima-inĩ mũthamaki auga Jeremia aikio irima-inĩ mũthamaki ũcio nĩwe waugire Jeremia ũcio nĩ arutwo irima-inĩ na rĩrĩa atũmanire kiugo kĩa Ngai kiugaga ũũ atĩ mũkushi ũrĩa wokire nĩgetha athiĩ akarute mũndũ gwĩtwo Jeremia atonyire nyũmba ya mũthamaki ĩrĩa igagwo indo cia bata mũno akĩoya nguo ndembũkangu nguo ndarũkangu matangari na itakunyĩ. Itakunyĩ rĩ na nguo ndembũkangu rĩ na icio mbuthu rĩ nĩkĩ ciekaga nyũmba-inĩ ya mũthamaki na aratwĩra atĩ kũu athiĩte nĩkuo kwaigagwo indo iria cia bata cia mũthamaki. Ndũrakĩona Ngai witũ nĩ arĩ indo akoragwo aigĩte icio andũ monaga ta itarĩ njega no nĩ igateithia mũndũ. Kĩu wonaga ta gĩtarĩ kĩega rĩ, gĩkorwo kĩigĩtwo hau nĩgetha gĩgakũruta hau gĩgũkinyie level ĩrĩa we Ngai endaga gũgũtwara. Matakunyĩ macio rĩ, nguo mbuthu rĩ, na nguo icio ndembũkangu nĩcio ciahũthĩrire kũruta mũndũ ũgwĩtwo Jeremia irima-inĩ. Erirwo atĩa? Acioe aciĩkĩre njegeke-inĩ yake, acoke eyohe mũkanda tondũ arĩ mũtondo-inĩ, agucio kahora ta mũthamaki mũndũ ũcio aume. Na mũthamaki augire atĩrĩrĩ, thiĩ mũrute mũndũ ũcio na ihenya atanakua. Jeremia aikĩtio nĩ andũ ana irima, no arutirwo nĩ andũ 30 irima. No wĩikio nĩ mũndũ ũmwe thĩna-inĩ, no Ngai akahũthĩra andũ 700 magũkĩrie ũguo. Amen. Ona mũthuri no agĩtĩkĩte pati tondũ nĩguo nginya mabuku maingĩ nĩ ũrakuotia kũringana na kĩrĩa. By the way, Mary no ũhunjie. Haiya, tũgũka nĩ tũgũcoka kũheana ũhoro wa Gũkũ nĩ gũkũ ngũhingũrire mĩrango yothe. Thank you. Ũkorwo tondũ ti maũndũ maku ũroka kwaria nĩ Nĩguo gĩko kĩa ma, Ngai rĩ, nĩguo. ndingĩkũrigĩrĩria. Thank you, thank you. Ndiũkaga, ndiũkaga haha tũkauga ũrĩa Ngai witũ angĩka. Nĩguo. Matakunyĩ macio tũmenye nĩkĩ mekaga nyũmba ya mũthamaki. Nĩguo. Nguo icio ndarũkangu ciekaga atĩa? Mũndũ ũcio wonaga aikarĩte hau kĩgongona-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrahothwo ndahothaga tona ndakĩrĩ ona kĩ. Mũndũ ũcio wonaga aikarĩte hau nyũmba ya Ngai rĩrĩa mũrerwo atĩ nĩ gũgũthio mathiko-inĩ na kũrarutwo ngiri ngiri, ona ndokĩraga. Rĩrĩa mũrerwo atĩ anga nĩ tũkwĩyandĩkithia ibuku-inĩ, ndokĩraga, ndarĩ kĩndũ. No Ngai amũigĩte hau kwĩna sababu. Nĩguo. Amũigĩte hau nĩgetha akegocithia nake. Ũcio no korwo nĩwe ũhoyagĩra nyũmba ĩyo ya Ngai ĩgatũra ĩrũgamĩte, ndakanage rũciũ gwa kũroka. Ĩtiguo? Koguo rĩ, andũ matige ndũkanararie ũndũ kana wona Mary hau atĩ nĩ araria ũhoro wa Ngai wambĩrĩrie kũririkana mawĩko marĩa Mary arekaga. Nĩguo. Indo icio mbuthu na icio ndarũkangu na icio ũrona ta itarĩ kĩene, matakunyĩ macio marĩ nyũmba ya mũthamaki na marĩ nyũmba ĩrĩa yaigagwo indo cia bata. Nĩguo. Koguo twĩ kũu na twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩa kũigagwo indo cia bata, na nĩ ithuĩ, na nĩ ithuĩ tũrĩmũteithia ũhoro wa kũmũruta. Nĩ Mary ũrĩhũthĩrwo nĩ Ngai. Gĩtakunyĩ kĩu wonaga nĩkĩo gĩkũhũthĩka gũkũruta irima-inĩ rĩu. Amen. Ngai witũ arogocwo. Amen, amen. Thank you mũno Mary. Thank you. Na nĩ ndona twĩna gĩbarũa tondũ nĩ tũkũhunjia ũhoro wa Ngai mũno thutha Piũ. ũyũ. Na Ngai akũrathime nginya nĩ ũguo wĩtĩkĩrire gwĩtĩka rĩtana rĩrĩ. Na ona ndikwenda kuongerera maũndũ mangĩ maingĩ tondũ rĩu ona ciũria nyingĩ iria nyuma nacio ingĩkũria rĩ, ndirenda rĩu gũcitukania na ũhoro ũcio. Tũreke ũhoro ũcio wĩikare ũguo, tũtige gũcokera rĩu maũndũ marĩa ma tene. Ũcio nĩ mahĩtũku. Anga gwathire, gwekire, wekire, wekirire mĩbuto, mwarũire, mwekire. Hatirĩ bata rĩu tũthire tũgĩcoka kũu. Na Ngai nĩ akũrutĩte hau, na niĩ nĩ ngwĩtĩkia ũguo, na ũndũ ũrĩa ingĩka no gũkũhoera Ngai mũno. Amen. Ũndũ ũcio ũronire nĩ kwagĩrĩire kana ũguo Ngai aronire nĩ kwagĩrĩire rĩ, akũhe hinya, agũtemere njĩra, na kĩrĩa gĩothe ũrabatara, resources ciothe iria ũrabatara, akũhe. Na rĩu mahinda-inĩ maya rĩ, ngwenda tu warĩrie hihi mũndũ wĩ haha, mũndũ wĩ ta hau warĩ. Nĩguo. Nona na ndũngĩaga kiugo gĩa kũmwĩra. Okay. Tondũ wa njĩra nĩ waragĩria andũ, na ũmahe namba yaku ya thimũ. Nĩ kũrĩ mũndũ hihi wĩ handũ ta hau na no wende kwaranĩria nawe. Okay. Rĩu ũkĩmahe namba yaku ya thimũ. Okay. Ngwenda kwamba kwarĩria mũndũ ũkinyĩte handũ. Rĩrĩa ũrwarĩte mũrimũ ũcio wĩtagwo depression, mũndũ ndemenyaga. Nĩguo. No maũndũ marĩa ũreka nĩ matũmaga wone ndũrĩ biũ. Very true. Ta kũrĩ andũ ũiguaga ndũkwenda inegene, ũkwenda gũkira, rĩngĩ ũke ona ndũkwenda ũtheri. Nĩguo. Kwĩna sign cia ũndũ ũtarĩ mwega tondũ ũtheri wombirwo nĩgetha tuonanage naguo. Nĩguo. Haya, okorwo nĩ inegene ta rĩu no nginya ũrĩgĩcemania narĩo no okorwo wĩ nyũmba. So ũngĩigua nĩ ũreherera maũndũ macio mũno rĩ, ũkamenya he kĩndũ kĩna thĩna. Na ndĩrenda gũkwarĩria we wĩ hau, ndũgetĩkĩre kwĩyũraga, wĩrute muoyo. Nĩguo. Ndũgetĩkĩre. Na andũ arĩa mũndũ ũgwĩtwo Patimayo, kĩrĩa kĩamũteithirie nĩ kwanĩrĩra. No ũremwo nĩ kwanĩrĩra mũno ta Mary ũguo anĩrĩire gũkũ social media. No no nyende wethe. Although arata thikũ ici nĩ tũraremwo nĩ kũmehoka mũno, tondũ ũramera mathĩna maku magathiĩ kũrĩa Magathiĩ ndeto ci. gũkwanĩka, nĩguo. No no nyende atĩrĩrĩ, ona no ũnjethe. Kana wethe mundu onokorwo ni mukuru biũ, one mundu uyu ona ndari ndeto ciakwa ngithie kuheana, umurie gwakinya haha ri guthiaga atia. Ndukagere ngere yothe, ndukanoraga ciana kuria andu marakinya handu kona ati to ndiri kindu gia kuhe ciana, ukoria Ngai waheire ciana ici na ndukiaga irio cia ciana ici, ugeciria ati nie ni ndakinya muico, reke njurage ciana, reke ndiyurage. Ndukanakinye hau mundu wa Ngai, ndukanakinye. Ni kuri undu, ni kuri nguo mbuthu ĩigĩtwo handũ nĩgetha ĩkũhonokie mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ gĩtakunyi kĩigĩtwo handũ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku. Ĩtĩkĩra kuma na nja, ĩtĩkĩra kwĩyaria, tũmenye ũndũ ũrĩa tũngĩhota gũteithia rĩ tũgũteithie, ũrĩa ũkũrema rĩ twĩte Ngai tondũ nĩ akĩhotaga maũndũ mothe na nĩ egũkwehereria ruo rũu na thĩna. Ũndũ wa kerĩ, niĩ no heaga ciana cia street irio, na no njĩre andũ mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra. Nĩ thiaga harĩa hegwĩtwo Mũthurwa, na nĩ ndahingũrire nginya mũtambo wakwa website. Ĩĩ, kũu ũngĩthiĩ ũrore mũteithia mwega CBO, nĩ ũkuona wĩra ũrĩa ndutaga. Facebook Mary Heze Ndung'u nĩ ũkũnyona kũu, YouTube ona TikTok Mary Heze Ndung'u no ũkuona wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta wa gũteithĩrĩria ciana icio. Ndĩna ciana nyingĩ mũno, ngĩambĩrĩria gũteithia ciana icio ndarĩ na ciana 50, thaa ici ndĩrateithia ciana 900. Yeah. Arĩa marĩaga na marĩaga o mũthenya o mũthenya. Ũrutaga kũ? Heagwo nĩ andũ. Heagwo nĩ andũ. No njuge atĩ ndĩna mĩeri ĩrĩ iterĩga kũmahe irio hĩndĩ ĩyo waigua hurũkĩte. Na ndoka rĩ, ndinoka kwambĩrĩria kũhoya irio, ndĩrokire kwambĩrĩria kũheana ũhoro wa Ngai ũrĩa Ngai witũ angĩka. Koguo rĩ, na nĩndĩramenya atĩrĩrĩ, kwĩna njĩra Ngai witũ aratema, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũndũmĩra o mũndũ. To mũhaka ndindae social media, hei mũtu tũkahe ciana rũciũ, hei, ona nĩ ngũnogia andũ na ihenya mũno. No nĩ njũĩ no Ngai witũ no andũmĩre mũndũ ũmwe anginyangĩre maĩ, atũme ciana icio irĩage na inyuage. No andũmĩre andũ 100 matũme ciana icio irĩage na ikanyuaga itegũthĩnĩka. Nĩ ndaheirwo kamũgũnda harĩa Rwai, nĩ ndĩrenda kũmakĩra. Ĩĩ, ndĩrenda ndĩmakĩre o hau tũkĩhunjagia Ngai. Ndũrona ciana icio ci iheo nyingĩ mũno, o tũkĩhunjagia Ngai hau, na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ mekwagĩra. Namba yakwa nĩ 0722 85 44 29, 0722 85 44 29. Ũngĩenda gũtũkinyĩra, ũngĩenda kũnginyĩra niĩ Mary, ũngũhũrĩre ĩyo namba, ĩkoragwo ĩ on hĩndĩ ciothe. Nĩguo. Wow, thank you mũno. Na Ngai nĩ akũruta wĩra wake. Amen. Na Ngai arokwambararia na gwĩke wega. Amen. Na ũguo wĩrirĩte gwĩka, akinyanĩrie kĩroto kĩu gĩaku. Nĩguo. Thank you so much. Nĩ njũĩ rĩu gwĩciria kumania na show ĩno andũ nĩ mona Mary tofauti. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩendete gũtua cira. Cira wĩna mwene. Na he ũrĩa ũkĩagĩrĩirwo nĩ gũtuanĩra cira. Na Ngai nĩ agarũraga maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, na nĩ agarũraga mũndũ. Ũguo ona wona mũndũ hihi ũrekaga kaũndũ, no ahonoki nĩ maikarĩire gĩtĩ kĩa Mũrungu mũno mũno mũno. Na rĩu ona mũndũ he mũndũ ũtangĩgũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũrahunjia, tondũ nĩ akuona ai ũyũ no ũrĩa ũrekaga, ndingĩthikĩrĩria maũndũ make. No rĩu rĩ, mũtino nĩ kũrĩ we, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩigĩtwo ho atuagĩre arĩa angĩ cira. Nĩguo. Ũguo rĩ, reke ndige gũtinda ngĩaria mũno. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, nĩ tũmwendete. Amen. Thank you so much Mary Heze. Yes. Asante. Muthuri nĩ twakũgeithia, tũgũthe rũmwe rwa muthuri. Apostle. Tũgũthe rũmwe rwa muthuri. Aya, he rwĩmbo rwĩho arainire oro rĩu thutha. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩa ũrarwona. Kwenda rũrĩa njũĩ. O tũtikaine maita 100 na nĩ arakoretwo agĩ, tondũ Ngai nĩ akĩrĩhanaga ona maita. Taina. Arutwo Mwathani nĩ mendire kũmenya, tondũ nĩ twatigire indo citũ ciothe nĩguo tũtungatĩre ũhoro ũyũ mwega, tũkarĩwo na kĩna nũ ũgatũrĩa. Maita 100 nĩ Mwathani oigire, nĩguo tũkarĩwo na tuongererwo muoyo. Maita 100 nĩ Mwathani oigire, nĩguo tũkarĩwo na tuongererwo muoyo. Mũrũri ũcio nĩ ũrabatara kũratha. Na ndũĩ nĩ ndĩrainire rwĩmbo? Ndiũĩ. Oh, nĩ ndaruonire anga. Kana nĩ ruo rũu ũthiĩte mũno. Ũnyanĩrĩirie ngagwatu moko-inĩ maku. Irebania rĩa andũ na rĩa nguraria mũno. Tha ciaku na wendo nyuaga ta mĩthaiga. Nĩ mũkenu ngwetereire itegũthethũka. Nĩ ũhete kĩrĩa itangĩona moko-inĩ ma andũ. Ũndwarĩte kũrĩa maũgĩ matangĩndwara. Na ti gũcera nĩ kũrĩa na kũnyua metha-inĩ. O harĩa itangĩkinyĩtio nĩ kĩo gĩakwa. Nĩ ũngenetie nĩ atĩ ũngĩtiga ngũgocithirie baba. Wow. Yes. Nĩ kũrĩa YouTube nĩ ndĩrarũrekererio mũthĩ. Kũrĩa YouTube. Yeah. Na mũndũ ũrĩa ũngĩkenda kũrũthikĩrĩria no athiĩ subscribe Mary kana gũfollow on kĩrĩa. Ĩĩ. Ngira kũu Mary Heze Ndung'u kũngora kũu. Thank you so much. We love you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega na Ngai amũrathime mũno mũno.